Wathiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV. Gaka nĩ kahinda ga tabarĩra ya Kĩmũrĩ, na rĩu hatarĩ gũteanga mahinda ndĩrenda gũtwara ĩmwe kwa ĩmwe nginya mwena ũrĩa ũngĩ wa studio tũnyitanĩre na mũndũ ũgwĩtwo Mike Njenga kana Njenga wa Wambũi, na njĩraga mbarĩ Ambũi matirĩ ũru na matikorwo na kanaĩ. Kũhana atĩa rũcinĩ? Gũtirĩ na kanaĩ ona hanini. Ĩĩ, na nĩma Ambũi ithuĩ tũkoragwo twĩhorereire mũno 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 mũno. Eh, asanti nĩ ngona nĩ ũgĩte na weekend njega mũno. Ĩĩ, weekend ĩrarĩ njega. Ĩĩ. Na tũgacokeria Ngai ngatho, na ndĩrakena njanjo no cirathiĩ na mbere na gũka gũkũ bũrũri-inĩ. Njanjo no irathiĩ na mbere kũingĩra. Yes. Eh, ũndũ ũrĩa ũratũmakia mũno nĩ na ũnjĩtĩkĩrie tu hũthĩre kiugo gĩkĩ. Yes. Eh, nĩ ũrimũ ũrĩa tũrona na andũ wa gũkorwo atĩ ona twĩrĩtwo Tafadhali rekei tũtige gũthiĩ kũkungutanĩria mũno. Andũ no marathiĩ na mbere na gũkungutanĩria. Na Njoroge nĩ tũtindaga tũkiuga haha atĩ tũige thayũ. Rĩu nĩ tũrona andũ nĩ manjĩtie kwaga kũiga thayũ. Maya nĩmo tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ona rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩguo nĩguo, na tũkeyũria ciũria ici tũreyũria, Akenya nĩ ũrĩa maratindĩkĩrĩrio kana nĩo marenda gwĩka ũguo? Tondũ maũndũ mamwe ona twageria kwĩra Akenya matigeke no mareka. Akenya ndabara ndaikara thĩ ndatuĩria rĩ, ndonire kuma atongoria arĩa tũthuraga Ĩĩ, nginya maũndũ marĩa twĩkaga nĩ gĩcicio gitũ ithuĩ. Atongoria nĩ ithuĩ. Nĩ ithuĩ. Ũngĩkanona mũtongoria ũto, ũ, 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 woetwo nĩ araikia, nĩ aranyuguta ihiga. Yes. Ũcio mũtongoria ara represent gĩkundi kĩu kĩamũthurire. Thengiũ mũno. Kĩharo nĩ kĩanyu mwĩna mũndũ gwĩtwo Waihũra, nĩgetha mũgĩthomithie andũ makĩria ũrĩa bũrũri ũgĩikaire. Nĩ ngatho nyingĩ mũno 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 na mwĩroreri witũ, karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Nĩ ceceni ya Inooro TV. Matanya makwa atĩ harĩa hothe mũratwĩrora mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ thayũ thayũ. Niĩ njĩtagwo Michael Njenga na mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ, no nĩ ndĩranjia kwĩyũria mũno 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 thayũ ũyũ twaragia ũhoro waguo, ĩ hihi we mwĩroreri witũ nĩ ũĩ nĩ thayũ nĩ kuga atĩa na wagĩrĩirwo nĩ kũigwo atĩa? Tamba ya wĩra, good morning. Good morning. Nĩ ndaigua kĩeha kĩnene mũno. Ũranjiguĩra tha ndungu. Tha iria ciĩtagwo kiro cigana ũna. Ĩ? Niĩ Njenga ndĩraugire ngũgũtiga wĩre andũ mathecwo nĩ niĩ ngũikara niĩ ngũikara thĩ ngũikara thĩ andũ mathecwo. Ũrerwo nĩ mũteti ũkamũkũria ũkamĩe kanua twana twana ũkainũkia kokia ko twana nginya booster. Na nginya supplements supplements makinya kũrĩa steam steam mo steam steam na maĩ ma ndimũ na rĩngĩ no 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 njahĩko eucalyptus no na njahĩ chamomile. no njahĩko na ngima ya hwaĩ. Ũrarĩire kĩa mũrũgarũgio hwaĩ. Gĩkam- Ũcoke ũthiĩ harĩa gũthiĩ kwanĩrĩra gwathamia kanua tondũ nĩguo kwo. Ta rĩu ira rĩ kwarĩ mweri 5, mũndũ acoke rumu ya na thĩinĩ ĩ hatirĩ gakarenda kaigagwo na kũu ũthiũ make mweri 5, give it 2 weeks, the third week and fourth week for a month, wone ũrĩa gũgakorwo kũhana. Na tũroigire ũguo tondũ tugaga Njenga rĩu tũtirĩ teenagers. Yes, ona tũtirĩ young adults, koguo maũndũ marĩa twĩraga andũ nĩ mabatiĩ kũigua. Njenga, ta rĩu kũratuĩka kwĩna ĩno ĩretwo mu. Ĩ kwĩna mutation ĩngĩ nyingĩ yũkĩte. Ĩĩ. Ĩyo kwanja ona ndĩra ĩyo ona ndĩroya thikũ nyingĩ. Ĩyo ĩyo ndĩroya thikũ ĩyo ti ya thikũ, ti ya wiki icio inya. Andũ ararĩo nĩ mũtwe. Ona hatirĩ na ihinda rĩa we gũtwarwo gwĩkĩrwo rĩera. Njenga, ũrathiĩ ũthiĩte atĩ ũrĩa ndĩraigua andũ makiuga atĩ tunaenda tukiendanga, ehe, utaenda ukiendanga. Na by the way, tũgatigwo tũgĩthũgũna nyama gũkũ ithuĩ twĩna Njenga ĩyo tiramaka. Rĩrĩa ndĩria andũ niĩ Njenga, andũ batiĩ gũtinda magĩtwĩkĩra WhatsApp. Ũrokĩra rũcinĩ ũgakora message 100, ũkarigwo nĩ kũ ũkũrutia. Koguo ngũrũnge, ti atongoria, nĩ ateti. Nĩ ateti. Yeah. Ĩĩ. There is difference between atongoria na mũteti. Na mũteti. Haya, ke tũthagumie. Twambĩrĩrie na ndeto icio na harĩa ũkĩũria tũrĩũrania ka is it germ warfare? Is it germ warfare? Tũrĩũrania kĩũria kĩu hatarĩ na thĩna. Ke tũrĩthagumie. Akorintho wa kerĩ, ingĩaga kwaria ũguo ndingĩahũcũka, ndingĩathera. Twĩragwo atĩ waria ũthere. Ĩĩ. Ĩĩ, gũtherũka. Akorintho wa kerĩ 3:5, Akorintho 2:3:5: Ithuĩ tũtirĩ ũndũ tũngĩhota gwĩka tũrĩ ithuiki, hinya witũ umaga kũrĩ Ngai. Gũtirĩ ũndũ tũngĩhota gwĩka tũrĩ ithuiki, hinya witũ umaga kũrĩ Ngai. Kũrĩ Ngai. Amen. Ageni arĩa twĩ nao mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrora maũndũ marĩa magĩkĩkĩte thĩinĩ wa wikendi ĩyo Njenga, na twĩna Kathĩ Irũngũ. Kathĩ, karibu sana. Asante sana. Geithia andũ a kũrĩa Rware na andũ a Kenya. Kwanja wanyitithania na Rware. No nĩ ndakũgeithia mũthikĩrĩria arĩa othe maratwĩrorera rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Njĩtagwo Kathy wa Irũngũ kuma kũrĩa Nyeri County, na nĩ ngĩũĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩhutia maũndũ maingĩ makoniĩ gĩcigo kĩu gitũ kana itũra ritũ rĩa Nyeri County, na makĩria andũ arĩa othe mara understand rũthiomi rũrũ tũraria naruo. Asante. Andũ anyu marokĩte gwĩka atĩa gwitũ? Rĩu nĩwe rĩu hau ngwĩciria. Kana Kieni East nĩ rigainie na Mathĩra? Ĩĩ, nĩ tũrigainie. In fact, gũtuĩkaga na nĩ ũyũ ũcio nĩguo ũhoro wa ma Ndĩritũ. Andũ aingĩ a Kieni East area ya Narumoro na Shaka, andũ arĩa magũrĩte mĩgũnda kũu nĩ andũ a kuma gĩcigo gitũ gĩakwa kĩa ũmbunge kũrĩa Mathĩra. Koguo ngwĩciria Koguo nawe ndwĩyagĩtie. Ĩĩ, no niĩ ndinoka na niĩ andũ acio mathiaga gũ cause violence, njuge nĩ ũndũ mũru mũno na nĩ nginya thoni nyingĩ angĩkorwo nĩ tũkũruta, nĩ tũkũ report violence kuma mwena ũyũ tũgatwara mwena ũyũ ũngĩ. Tũige thayũ. Nĩ njũĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere na kwaria maũndũ macio. Aya. Asante. Twĩna mũthuri ti Joshua Mwangi, karibu sana. Kũratuĩkĩte atĩ mũratwarĩte ng'ombe Nyandarua, mũrerwo atĩ ng'ombe itirabatarania Nyandarua. Karibu. Thengiũ mũno, na ngĩkĩambe ngĩgeithie arĩa maratwĩrorera na arĩa maratũthikĩrĩria. Na kwĩ mũndũ wanjũrĩtie atĩ nĩkĩ gĩtũmaga tuge arĩa maratwĩrorera na arĩa maratũthikĩrĩria. No tũgĩkĩmenya kũrĩ maratũthikĩrĩria tondũ matirona, matirĩ na ũhoti wa kuona, ũguo no kũigua tu maraigua. Ũguo tũkĩmere karibu tũkĩrore ũrĩa bũrũri ũikarĩte. Na njigue kuma kwĩrĩgana, bũrũri ndũthiĩte wega. Na no wega ngwĩre atĩ ta kũrĩa gwitũ Murang'a nĩ njĩrĩgĩte gũthiĩ mathiko, ũgakora rĩu tene mathiko barabara ciamakagwo na gacoka gakonanĩrĩria kũrĩa kwĩna mathiko. Rĩu nĩ ũndũ wa ũrĩa maingĩhĩte, to kũmaka tu andũ maramaka, makandĩka rĩtwa thĩ na magacuria mbica ya ũrĩa ũrathiĩ gũthikwo handũ hothe hena junction, tondũ no wĩkore ũthiĩte mathiko mene. Ũguo COVID nĩ hutĩtie andũ na njĩra nene. Na no ũhoro wa thoni rĩu ningĩ twakĩona ũrĩa ti ta andũ marakĩa. Na niĩ nĩ njĩraga andũ mathecwo, niĩ ndathecirwo tene ciakwa ciĩ mwĩrĩ na ndigĩcenjetie. Ũguo we ũraigua guoya wa gũthecwo, umĩra ũthiĩ ũthecwo. Wa kerĩ, hĩndĩ ĩyo tũkĩrĩgĩta ithagumia rĩaku rĩarĩ rĩa bata mũno, tondũ nĩ wagĩtwĩrire mũndũ akĩrĩage ũkĩ ũrĩa ũkũmũigana. Na ndĩrarĩ na mũthuri mũrata. Na nĩ hũrĩtwo mũno thutha ũyũ na ithagumia rĩu. Ĩĩ, ithagumia rĩu rĩarĩ rĩa bata mũno. Asante Rĩarĩ sana. ithagumia rĩa bata sana. Thank you. Na he mũthuri Ũkoretwo ũkĩrĩa ũrĩa ũgũkũigana we. He mũthuri mũrata wakwa wa kũrĩa mathiaga wetagwo injinia wa homa wa Maina, aranjĩrire onake arĩaga ũrĩa ũkũmũigana, no kũrĩ handũ arona ta kũrĩ mũndũ ũrarĩa wao andũ arĩa ũkĩ rĩu akauga barabara ĩrĩa ya kuma Murang'a gũthiĩ Kĩrĩainĩ nĩ njũru mũno, ĩiyũrĩte marima kwanja kuma handũ hetagwo Mũgeka, Gaitheri, Kamacaria, Kamune kwambata ũguo, nginya magakĩũria ũrĩa wakĩrĩire kaũkĩ kao ka barabara ka mwena ũcio rĩ ndangĩgacokia. No kwanyu tikuo kwĩna CS wa bara? Kaũkĩ ka hau gatirĩ. Aya, no wega. Ũkĩ wa kũu anga watũmirwo PO box kwene. Ningĩ twĩna Solomon Kuria wa kuma kũrĩa mwena wa Nyandarua. Karibu sana, Solomon. Asante sana. Ĩkĩambagio maĩ nĩ kĩrĩa nĩ ihe nyene. Ndĩmũgeithie mwena Mike. Mike kwanja ndimwĩrĩga. Tũtiĩrĩgaine. No wisdom yaku no interactaga nayo here and there. Na mũthuri ũgwĩtwo Ndĩritũ wa Ihũra. Njuge nĩ thengiũ nĩ kũnjĩta haha na kũhe gĩathĩ twaranĩrie. Njoke ngeithanie gwitũ Nyandarua, bũrũri wa iria na ũkĩ. No nĩ tũkiugaga iria na ũkĩ rĩkĩingĩre mĩhuko ya andũ na mbei njega. Koguo gũtirĩ mbara, nĩ kwega, gũtihana Nyĩrĩ na Mũrang'a. Na Mike he kaũndũ auga kega, atĩ andũ arĩa marera andũ maumĩre mĩcemanio ĩyo nĩ marathecwo supplements. Nĩ kuga nĩ marathecwo nyamũ ciramongerera hinya o immune ya, immunity yao ĩgakorwo ĩrĩ igũrũ. No to ũguo tu, andũ acio mena itanda cia ICU nyũmba. Mĩciĩ kwao. Mĩciĩ kwao. Rĩu we ũringithanie gĩtanda kĩrĩa gĩ gwaku nyũmba na gĩtanda kĩa ICU kĩrĩa kĩa mirioni 10. Ũgĩcoka gũthiĩ mũcemanio wa mũndũ, ũkĩmugagĩrĩria na mask wĩkĩrĩte haha ũguo ta bow tie haha thĩ wa kĩreru. Wĩkĩte ũguo na toguo mũthuri ũrauga wathamĩtie ta kĩrĩa ta thubana. Ta thubana. Virus igoka ingĩrĩte. Warwara rĩ, ũkĩrore harĩa ũgũthiĩ, nake ũrĩa ũraugĩrĩria rĩ, nĩ wakĩigua harĩa egũcoka eke atĩa? Athiĩ. Tũtigananĩte na nĩkĩo ũrona o nĩ mekũhota gwĩka ũguo, acoka inũka, agakandwo mwĩrĩ wega na akameria nyamũ icio na agathimwo ena mandagĩtarĩ maigana ũna. So so na Ngai nĩ athũire irimũ, nĩguo augaga. Nĩ athũire tondũ nĩ atũheire hakiri ici citũ, ũkamenyaga gũkũrana wega na kĩ na ũru. Na unfortunately nĩ anake maraumĩra mĩcemanio ĩyo matigĩte ya manyina mĩciĩ na cũcũ wao, agacoka agathiĩ kũmũhe ndeto wa ũrĩa kuma kũrĩa. Rĩu akĩmũhe rĩ, akamũikĩria cũwe na nĩ mũndũ ũkĩrĩ weak, mwĩrĩ wake ndũrĩ na thigari njega cia kũrũa na kĩ na virus. Ũgakĩigua mathiko macio nĩ maraingĩha mũno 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 mũno, no ithuĩ tũkwĩnina. Na ningĩ no wega tũkĩũria, na nĩ njũĩ nĩ tũkwĩũria baadaye, nĩkĩ no gwitũ Mount Kenya kana Central ũhoro ũyũ ũkĩhĩrĩirie mũno, tondũ rarĩ ici ndiraciona kũndũ kũngĩ. Ĩ cikĩrĩ o gũkũ gwitũ Gĩkũyũ-inĩ. Nĩ ũhoro wĩ kĩeha atĩ na no aria wega, thabarĩ ici tũtiraciona kũndũ kũngĩ kathi. Gũtirĩ kũndũ kũngĩ tũrona thabarĩ ici, gũtirĩ kũndũ kũngĩ tũrona nĩ kwanjia gwĩthegea. Ona kĩndũ gĩgwĩtwo ũru na mbara nĩ cianjia gwĩthegea. Gũtirĩ kũndũ kũngĩ tũrona andũ manjĩtie gũkorwo magĩikanĩria ndeto ĩ ciĩna marũrũ mũno, tiga o gũkũ thĩinĩ wa Central Region. We nĩ ũratindania na andũ rĩ, nĩ kĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ ground? Wa mbere rĩ, njuge nĩ twanjirie siasa ici cia gwetha gĩtĩ kĩa president tene mũno, na ũrugarĩ wa kana siasa, ũrugarĩ wa politics ũkoretwo ũkĩambata, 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 ũkĩambata. Na nga rĩu mwena ũrĩa ũkĩrũmagĩrĩra deputy president, o niĩ ngwenda gũtuĩka very specific, maroneka ta andũ marathiĩ magĩtuĩkaga desperate with time. O ũrĩa tũrathiĩ, noguo siasa ciao irathiĩ igĩtuĩkaga siasa chafu kana siasa ndati. Niĩ mũthenya wa ira ndĩrarĩ Nyĩrĩ. Na ndĩrakinyĩte kĩroko tene mũno, na ngwĩciria kuma niĩ ndeto cia kwanjia kũigua kwĩna kũndũ kũrakio mĩaki na kũrĩa andũ marauma mwena wa Mathĩra magathiĩ mwena wa Kieni kũhinga bara na maũndũ macio, ndĩranjirie kũigua 6 a.m. in the morning. Maũndũ macio nĩrĩo maranjĩrĩirie. Koguo ũyũ nĩ ũndũ ũrabangĩtwo. Koguo ũrarĩ ũndũ nĩ wĩra mũharĩrĩrie. Ũraharĩrĩirio mũno, na ndĩraigua anake acio na mararĩ arĩhe, na nĩ tũĩ andũ arĩa marutaga wĩra ũcio. Na ũmũthĩ ngwenda kwaria itagũtigithĩria ona hanini. Cararũka. Nĩ ũhoro wĩ thoni nyingĩ mũno angĩkorwo mũndũ ũreĩta mũthuri kana mũndũ ũreĩta mũtumia maumĩrie ciana citũ bara kana yuthi itũ bara gũthiĩ kũrehe violence na gũtũma andũ mathiĩ makarũe. No ngĩcokia kĩũria gĩaku, Njenga, njuge atĩrĩrĩ, ta nĩ tũcoke thutha hanini twĩyũrie, andũ aya marakorwo magĩtwarithia violence thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Central rĩ, maũndũ mao na mĩtugo yao tũngĩmarora kuma thutha ĩ, nĩ andũ mahana atĩa? Nĩ andũ marĩ na history ya gũkorwo makĩrehe ngahĩha na mbara thĩinĩ wa region, thĩinĩ wa gĩcigo gitũ gĩa Central na beyond, na nĩ tũĩ ũguo. No kũrĩ kaũndũ Ndĩritũ andirikanagia kaingĩ mũno na ananjũria kĩũria kĩu: angĩkorwo nĩ tũkoragwo tũĩ ateti aya ti ega, tũcokaga kũmathura atĩa? Tondũ no ithuĩ tũmathuraga. Na kũrĩ kaũndũ, Njenga, ũkugĩte ũkauga atĩrĩrĩ, andũ aya tũcokaga kuorota na ciara tũkiugaga ti ega rĩ, they are a representation of who we are. Akĩrĩ ithuĩ tũmathuraga. It's our face. Yes. Nĩ ũthiũ. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũthiaga tũgaikia kura na tũkauga ũyũ nĩwe tũrenda mũmbunge, nĩwe tũkwenda MCA. Na tũngĩtĩkĩria, no njuge thirikari nene ĩrĩ na wĩra mũritũ mũno ĩkũbatara kũruta. Tũngĩtĩkĩria andũ aya mathiĩ na mbere na kũrehe ngahĩha na kũgayũkania andũ, gĩthurano gĩa 2022 gĩgakorwo kĩ kĩthurano kĩa wĩiti wa thakame. Koguo no nginya, we have to stop them. Andũ aya no nginya marũgamio rĩu. Na tukirora nginya maũndũ marĩa twakorwo twahutia hau mbere, ũhoro wa gũ spread mũrimũ wa COVID rĩ, niĩ no njũrie kĩũria kĩmwe: nĩkĩĩ kĩragiria rallies ici na maũndũ maya, okorwo nĩ mũnini wa president, deputy Ruto athiĩke maũndũ macio Rift Valley? Nĩ twagĩrĩirwo nĩ kuona agĩka maũndũ macio Rift Valley, no ti gũtuĩka atĩ concentration ĩno na gũcokanĩrĩria andũ hamwe na gũ spread mũrimũ ũroneka kũrĩa tumĩte. However, ũngĩrora ũhoro wa gĩthurano rĩ, mũndũ ũrĩa ũrageria kũhũrwo na mũndũ ũrĩa ũrageria kuonio tarĩ weak, and he is not weak, nĩ President Uhuru wa Kenya. Na nĩkĩo mbara ĩno ĩraneneha mũno Central, nĩguo mũgerie kuonio ta tũtarĩ na direct, nĩguo region iria ingĩ cenjie kũ-interpret tũtirĩ na direction, tũtirĩ na mũtongoria. Andũ nĩ marakararia President Uhuru wa Kenyatta. Mũthenya President Uhuru wa Kenyatta arĩaria, na nĩ njũĩ na nĩ tũkoretwo tũkĩigua, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩ andũ metereire arie, ũcio nĩwe tũrĩrũmĩrĩra. Koguo for now andũ aya nĩ matige gwĩtĩkĩrio, and especially by the national government, gũtua atĩ Central rĩu nĩ kĩharo kĩa mũbira na mũndũ ũrĩa wothe ekwenda gwĩka enda gũka kũrũa. Ta rĩu niĩ nĩ ndirikanaga nĩ ndarũgamĩte 2017 kũrĩa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mathĩra, na it is on record. Akorwo kũrĩ mũndũ wakorirwo agĩkorwo nginya nĩ mĩkora gwakwa nyũmba na gũtũmĩrwo anake na kũhũrwo mĩcemanio-inĩ, nĩ niĩ. Ũiguaga watũmĩragwo- We atĩ wahũragwo thanju? Ĩĩ, niĩ ndahũragwo thanju na kũhũrwo makobi. Ĩ, na mĩtugo ĩyo nĩ kwenda ĩrũgamio, mĩtugo ĩyo nĩ kwenda ĩrũgamio. Rĩu ahũragwo kũũma. Rĩu niĩ Mũtingĩkora kairĩtu gathaka mamatigĩtu. Ithuĩ Rĩu twekire rĩ. story yaku wa- Ĩĩ, nĩ twekire, twakire haha. Yes, nĩ ndirikanaga mũthenya ũcio rĩ, twathiĩte kũgĩa na officials a kĩama kĩa Jubilee, na niĩ Njenga ngĩthiĩ mũcemanio, ndathiĩte mũcemanio nderuce. Nĩ ndirikanaga thimũ ya mbere ĩrĩa twarĩtie nayo, niĩ nĩ twaririe na Mheshimiwa Mũrugi na tũkĩaria na Mheshimiwa Senator Ephraim Maina, na tũkiuga kwĩna thayũ, no tũtioĩ atĩ nĩ twaigĩirwo mĩkora, na mũndũ ũrĩa wabangĩte maũndũ macio nowe ũrabangĩte maũndũ marĩa ũronire ira thĩinĩ wa Nyeri County. Mũthenya wa ira? Mũthenya wa ira. Yani arutia kuma kũrĩa wacabagwo rũhĩ yarehwo nginya Na tondũ maũndũ macio makĩrĩ in the public domain rĩ, ona clip ĩrĩa Mũheshimiwa Rigathi wa Gachagua araragia akĩũria nĩ wabanga caka, na mbica ciake ikoneka na we mwene akoneka, maũndũ macio mothe rĩ, no Njenga niĩ wa mwega ũcirwo ta wa mwega na wa mũru ũcirwo kĩ ta wa mũru. Ĩyo ti constituency yake, kũu nĩ constituency ya mũmbunge wa Kĩeni, Mheshimiwa Kanini Kega. Na onokorwo His Excellency Deputy President nĩ arathiaga kũu kana nĩ aretĩtwo kũu, mũndũ ũrĩa ũragĩrĩirwo nĩ kũmũtwara nĩ Mheshimiwa wa Kĩeni, tondũ maservaga in one government ithuothe. Ti Mheshimiwa Kanini Kega nĩ wa Jubilee, His Excellency Deputy President nĩ wa Jubilee. Ni onake nĩ atige kũrehe confusion na gũtũma andũ marũe na manjie kũnyararana. Mũheshimiwa Deputy President aragĩrĩirwo nĩ gũtwarwo Kĩeni nĩ Mũheshimiwa Kanini Kega. Ndarora ũhoro ũcio wa ira, ũnjĩtĩkĩrie tu hanini. Ũmũthĩ tu ũnjĩtĩkĩrie tu ngire, tondũ ndĩna ihoru mũno. It's a shame. No nginyagia ũhũcũke, warie ũhũcũke, tondũ wa rĩrĩ, Joshua. Eh, brother. You see, na rĩu twanjie kũrora ũhoro very critically, twanjie kũrora siasa ĩno from a very critical perspective. Deputy President ndoĩ nginya rĩtwa rĩa kanitha ũcio, nĩ kwĩrwo rerwo. No kũhotekeke. For real, kũu kũu no ngakĩrĩ kwao. Ũria ũyũ kana nĩoĩ na nĩ arĩ mũgũnda. Nĩ ũĩ Deputy President ndarĩ athiĩ kanitha wa Full Gospel? Arĩ athiĩ kũ? Arĩ athiĩ kanitha wa PCA wa Mbĩrĩrĩ, na tũkĩigua na tũkĩrwo, tondũ no ithuĩ atongoria a Nyĩrĩ nĩ tũkĩragwo mũthenya mũna mũtongoria fulani nĩ ageka atĩa, nĩ agoka Nyĩrĩ, and within thikũ ta 2 nĩ gwatũmirwo ningĩ post o ĩyo yandĩkĩtwo cancelled, gũgĩtuĩka nĩ eka atĩa. Koguo kanitha ũyũ nĩ gwetherera marethagĩrĩra harĩa magũthiĩ gwĩka atĩa, nĩ kũharĩrĩra harĩa magũthiĩ kwĩhocia. Twarĩ na, twambe tũkũheo hanini, twarĩ na SG na tũgĩikara nake haha, moderator, twarĩ na moderator. Moderator. Twarĩ na moderator na tũgĩikara nake haha hau ũikarĩte, Joshua, nĩho moderator aikarĩte, na agĩtwĩra o kanitha wa PCA nĩ ũratuire gũtirĩ maũndũ ma gĩsiasa marĩkagĩrwo kanitha-inĩ. Koguo mũcemanio ũcio wakanjĩirwo ha o haha metha ĩno ya Kĩmũrĩ. No kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, weta kanitha ũcio wa Full Gospel atĩa? Wetwo ũno wako? Nĩ wa Mbĩrĩrĩ. Mbĩrĩrĩ, Mbĩrĩrĩ ĩrĩ harĩa gatagatĩ wa Mathĩra. We nĩ kwĩna kamũico. ũcio ũrathiĩ gwa PCA? Ĩĩ, itirĩ ihanĩrĩirie, no nĩ Nĩ harĩa nĩ kamũico-inĩ Ken East. ũgĩthiĩ Thagana. Ĩĩ, nĩ Ken East. Koguo rĩ, Deputy President ona angĩtũmĩra Google, gũtirĩ hingo rĩtwa Mbĩrĩrĩ rĩngĩũka thĩinĩ wa meciria make atĩ o ũguo. Ti ta ũrĩa niĩ ingĩikara njuge ACK Emmanuel Church Kĩvĩcĩko twamwe. Tũranyitana. Kũu nĩ kũmaanisha atĩrĩrĩ, he mũndũ ũbangire kũrĩa gũgũthio. Mũtongoria kana wanjĩra ndikamete atongoria, ndĩmete wanasiasa wa kũu Mbĩrĩrĩ ĩyo ya acoka nĩwe wetana. Then we need to start looking, kana nĩ twagĩrĩirwo nĩ kwanjia kũrora ũhoro wa politics kuma kũndũ kũngĩ. Ũhoro ũyũ wa ira rĩ, twagĩrĩirwo tuwone na njĩra njararie hanini, na twambĩrĩrie na kuga atĩ ũhoro wa violence kana ũhoro wa ngũĩ nĩ ũhoro wagĩrĩirwo kũndemwo nĩ mũndũ wothe mwendi thayũ bũrũri wa Kenya, either nĩ ũra support mwena ũcio kana ndũra support. Ũhoro wa ngũĩ nĩ wagĩrĩirwo tũkananie. Nĩ ndĩronire kinya he mũtumia ũracamũrirwo icamio, na kĩrĩa kĩranjĩkĩrire kĩeha nĩ atĩ mũcamũrani ararĩ na gĩtambaya kĩa kanitha. Imagine. Kinya ũgakĩrigwo nĩ atĩa kũrathi. No number two, nĩ twagĩrĩirwo tũyũrie atĩrĩrĩ, nĩ ihinda ikinyu. Twĩtĩkĩrie kana Mũkenya amenye atĩ angĩkorwo mũndũ ũrĩa wacera itũra rĩaku ndũretĩkania na cera ciake kana ũguo arenda kuga ndwĩtĩkanĩtie naguo, ũikare mũciĩ ũhe ũhe kamweke arĩa marenda kũigua ũguo marenda kwĩrwo maigue mũthenya ũcio. Tondũ ũngĩrora nĩ ta tũmakanĩte, tondũ kinya ũrĩa andũ mararutagwo from the crowd, nĩ ta kũramenyekaga ũyũ ti wa mwena witũ, ũyũ nĩ wa mwena witũ, ũyũ ti wa mwena witũ. So whether nĩ kũbangwo kana ti kũbangwo, twambe tũiguithanĩrie atĩ nĩ wega mũndũ angĩkorwo ndaretĩkania na mũtongoria ũcio wacera itũra rĩaku, ikara gwaku mũciĩ, tondũ nĩ hinya mũno ngũĩ gũkorwo gwaku mũciĩ. Nĩ wacoka wauga atĩ ona kanitha ũcio tiguo deputy president agĩrĩirwo gũthiĩ, na nĩ ndaigua my sister anyitithania na ũhoro ũcio na mũmbunge wa Mathĩra, na auga atĩ mheshimiwa Kanini Kega rĩngĩ nĩwe ũngĩrarĩ kuwa host the deputy president. No nĩ ngwenda tũmenye ihinda rĩrĩa tũrĩ, tũtigĩtie mĩeri 11 tũthiĩ gĩthurano, na andũ nĩ meyumĩrĩtie, aingĩ marenda itĩ na maumĩrĩte na mĩrengo tofauti. Ũgũkora kinya ta mheshimiwa ũcio Kanini Kega ena andũ aingĩ meyumĩrĩtie, rĩngĩ maranyotera gĩtĩ kĩu aikarĩire, na to nginya makorwo magereire mũrengo ũrĩa arĩ wa siasa. So nĩ gũkumĩria andũ aingĩ, thengia andũ arĩa maikarĩire itĩ makĩgeria kũ-host atongoria aitũ a bũrũri, o ta ũrĩa tuonire kinya kĩmwana gĩkũ-host Raila Odinga kũrĩa Gĩthũngũri. Ũhoro wa crowds ũcio naguo nĩ ũhoro wĩna kĩeha. Nĩ hinya mũno wĩre mũtongoria kana ũgirie mũtongoria gũthiĩ kũrĩ andũ, no andũ no megirie gũthiĩ kwĩ mũtongoria kũringana na ihinda rĩrĩa tũrĩ, angĩkorwo nĩ mendete na mũndũ nĩ aramenya health yake na mũno mũno na tiga yake, tondũ aingĩ arĩa magũthiĩ mĩcemanio nĩ youths, ta aciari arĩa arĩcoka gũkora mũciĩ. Ũguo ũhoro wa crowds, ona angĩkorwo social distance nĩ mũgũkĩre mũkĩiga rĩ, ndũgĩkĩre mask. No njuge atĩrĩrĩ, mweri 9 mwaka ũyũ ũngĩ ũroka nĩ tũrathiĩ gĩthurano kĩa bũrũri na angĩkorwo nĩ tũgathiĩ. Angĩkorwo kũringana na katiba ũrĩa ĩrauga thaa ici rĩ, nĩ tũgathiĩ gĩthurano kĩa bũrũri tiga gũcenjirio, na andũ nĩ ta prepared both psychologically kinya na mĩhuko atĩ mwaka ũyũ ũngĩ nĩ tũrathiĩ gĩthurano. So mũteti mũthenya ũmwe ũngĩtuka atarĩtie na andũ nĩ mũthenya ũmwe ate towards 2022. So mũteti, nĩkĩo ndĩrauga nĩ hinya mũno mũgirie gũthiĩ kũrĩ andũ. Ũguo ona haha twagĩrĩirwo tũkorwo tũkĩarĩria mũno mũno Wanjikũ, ũrĩa mwananchi wa kawaida ũrĩa ũroka kũhoywo kura, tondũ nĩwe ũgwati ũgũkora thutha wa maũndũ maya moka. Ngũĩ yaumĩra ndĩkahutia mũtongoria, ena thigari cia kũmũrangĩra. Guoka mũrimũ, nĩ waigua immunity nĩ tofauti, kũrĩ mũndũ mũthece, kũrĩ mũndũ wĩna boosters, kũrĩ mũndũ kinya wĩna AC gwake nyũmba, mũtiganaine. Ũguo nĩ Wanjikũ, conscience ya Wanjikũ ĩriũke, ĩmenye atĩ ena mũtũrĩre beyond 2022 kana beyond mũteti ũcio aroka. Ningĩ no ũkorwo waumĩra wathiĩ mũcemanio ũcio nĩ tondũ wa ũrĩa wendete mũtongoria ũcio, ũmenye no ũgĩre ũgwati hau, kinya kura yaku ĩgakorwo ndĩgatarwo ĩmwe ya iria igathiĩ irebe-inĩ 2022, ũnyitwo nĩ mũrimũ kana rĩngĩ ngũĩ ciũke wĩkore nĩ ũtigire. No nĩ ngwenda ningĩ tũnyitithanie ũhoro ũcio, tondũ nĩ wa gũtuĩka karĩ o Mount Kenya. Hĩndĩ ĩrĩa twarĩ haha nĩ ndaugire atĩ nĩ twahĩtirie ithuĩ Agĩkũyũ nĩ kwanĩrĩra hinya witũ, tondũ nĩ twanĩrĩire hinya witũ tũrĩ aingĩ, na angĩkorwo wĩ mũteti ũracaria kura rĩ, ũngĩgĩcaria kũrĩa cirĩ nyingĩ kana kũrĩa cirĩ nini? So kuona atongoria magĩũka Mount Kenya, nĩ ithuĩ twama-invitire, tondũ nĩ twamerire ũkai, ithuĩ nĩ ithuĩ aingĩ, gũkũ nĩkuo kura irĩ, gũkũ nĩkuo customer ũrĩa wĩna kura arĩ. Ũguo no kinya tũkorwo tũkĩona mĩcemanio icio kaingĩ na kaingĩ Mount Kenya. No njuge atĩrĩrĩ, wa mũru ũcirwo ta wa mwega, deputy president Kieni na aracoka arokĩra gwitũ Murang'a, aracoka aroka ararĩkĩria Gĩthũrai. Ona nake Raila Odinga onake ararĩ o Gĩthũngũri. Na Gĩthũngũri nake mwena ũyũ ũngĩ. Na ũngĩthiĩ ũrore mũcemanio kinya ũcio wa Raila Odinga, tiga tofauti no tugire nĩ andũ arĩa mauma kuo, tũkiuga deputy president auma na andũ aingĩ gũkĩra arĩa magũthiĩte harĩa mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga auma. Social distance gũtiuma, mask ti gwĩkĩtwo nĩ andũ othe, andũ no makũgeithanagia na makwaranagia makuhanĩrĩirie. Ũguo nĩ wega tũgĩ-condemn ũrĩa kũrahanĩkire mwena ũyũ kinya mwena ũyũ ũngĩ. Birthday to kinya ĩkwo thaa ici, actually birthday angĩakorwo ĩkwo nĩ gũkĩria andũ 30 rĩ, tiga kũmĩka ũguo. Tũgĩ-condemn arĩa maraumĩrire barabara kũnyita mũnini wa mũgathe ũgeni, no kinya nake tũ-condemn kinya nake mũtongoria wa mũng'ethanĩro, tondũ nake no okĩte Mount Kenya, nake agoka takũrora maũndũ macio marĩa mekĩrĩtwo. Na njuge atĩrĩrĩ, tondũ othe rĩ, first of all, othe tũramekĩra gĩkabu kĩmwe. Me gĩkabu Tondũ wa kĩmwe. Rĩrĩ, othe korwo nĩ wa mũng'ethanĩro kana nũ kana nũ, mũndũ wothe ũracokanĩrĩria andũ ikundi, mũtongoria wa bũrũri augĩte, please, rekei twambe tũtige maũndũ maya. Ona korwo nĩ niĩ ĩniĩ thiĩ gwitũ Kabete njokanĩrĩrie andũ gĩkundi, I'll still be condemned. No tũcoke tuge kaũndũ kangĩ gata na njĩra njugĩre atĩrĩrĩ, hena ũgwati ũngĩ wĩ kũrĩa macinani, even beyond Ũcio tũrona atĩ tondũ nĩ wahanĩka rĩngĩ rĩrĩa mũtongoria wĩna ngumo oka. Activities cia siasa nĩ nyingĩ mũno kũrĩa maciani. Na gwĩ kaũndũ ndĩrona na ndĩrona na ndĩrona ta gata gũtũtwara wega. Indo ici ciĩtagwo medical camps. Tondũ nacio nĩ irahũthĩka gũcokanĩrĩria crowds nĩ ateti arĩa marenda itĩ. Na haha nĩ kũnjĩtĩkĩria njarĩrie minister wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi wa Kagwe. No kinya gũke na guidelines cia andũ arĩa mara host medical camps. Na medical camp yagĩrĩirwo kũhũndwo nũ. Tondũ ũrakora mũteti tondũ nĩ arenda gĩtĩ na nĩ aramenya andũ nĩ ahinyĩrĩrĩku nĩ ũgima wa mwĩrĩ. Arathiĩ akoya arutwo arĩa marathoma na nursing kana mareka medicine matarĩkĩtie, agoka ageta atĩ nĩ medical camp oke mathondeke andũ andũ matarĩ qualified, na mũndũ aroka ona tondũ rĩrĩa ena ruo ndaramenya kinya nĩkĩ arathecwo. Ũgacoka ũkona maumĩrĩra ma ũhoro ũcio, mũndũ tauma na pressure nĩ agĩa pressure no arathiĩte harĩa agĩthiĩ gũcaria ũteithio ũguo. Na tondũ ũhoro ũcio tũrawũnyitania na ũgima wa mwĩrĩ, nĩ wega kinya medical camps cirorwo mũno, tondũ nĩ nyonete medical camp ta makĩria ma 10 kahinda-inĩ kau ka wiki 2 ciĩkĩtwo nĩ ateti, na warora kũu gũtirĩ na social irekĩrwo distance. Makanitha-inĩ. Tondũ maumĩte iharo-inĩ, irekĩrwo makanitha-inĩ, kanitha ũkaigua nĩguo ũra host mandagĩtarĩ. Tarĩ mũteti atuĩkire ndagĩtarĩ. Tiga mũteti gũtuĩka ndagĩtarĩ, kinya andũ arĩa ararehe. In fact, medical camp ya mũteti tengĩ yekĩkĩte kũrĩa gwitũ Kamahuha, kinya ona niĩ ingĩathire njĩkĩre kabuti ka white. Maitũ kũrĩa gĩcagi ũyũ ndagĩtarĩ ĩkĩraga kabuti ka white na agacunga. Nĩ ũkũnya mũndũ igego? Ona tiga kũmũtheca kũmuonya igego, kinya nĩ ũkũmũtheca cindano atoĩ nĩkĩ arathecwo. Ũguo nĩ ũhoro twagĩrĩirwo tũrore na kinyi mũno na twende tũgĩe na value ya Wanjikũ ũcio tũrathiĩ kwarĩria, tondũ ũngĩgĩa value ya Wanjikũ, ndũngĩmũtwarĩra medical camp ĩtarĩ ũtaramenya nĩkĩ, na ndũngĩmũtwarĩra mũcemanio ũramenya nĩ ũgũ compromise health yake. Atĩrĩrĩ Solomon, Yes. Kũratuĩka nĩ rũgiti Njenga tugire ũmũthĩ tũkwaria cararũka, njũĩ nĩ maragĩtwĩrorera, atĩ Njenga gũtirĩ mũndũ, gũtirĩ mũteti wa ngirĩndi. Wakorwo wathurĩirwo Kikuyu kana ũgĩthurĩrwo Juja kana ũgĩthurĩrwo kwanyu Nyandarua kana ũgĩthurĩrwo Nyanza, ũkoragwo wĩ MP wa kũrĩa wathurĩirwo. Rĩu kũratuĩka thĩna ũrĩa wĩ gũkũ nĩ atĩ arĩa maranyita mbaru president nĩkuo kũromokerwo rwĩ rũgiti rwa kũmahũra na kũma, na kũmanyihia harĩ andũ arĩa mathurirwo. Na tondũ nĩ Njenga nĩ njarangĩtie na igana ona maranjĩra atĩrĩrĩ, gũtirĩ hĩndĩ ingĩtĩkĩra ũke ũhũrĩre gwakwa tondũ nawe ndũrĩ mũteti wa ngirĩndi, no gũkũbangĩra ũrĩa tũbanganagĩra, atĩ maũndũ macio nĩmo marathiĩ na mbere. Ũgacoka ũgatuĩka atĩrĩrĩ, rĩu to mbara oyo Njenga ũrona nĩ ũndũ wa rũgiti rũu rĩ, arĩa nao matigwo nao no megũthiĩ na mbere na gũthũkanĩria mĩcemanio. Nĩguo mũtongoria mũnene nĩ kwagĩa na njũgitano gatagatĩ-inĩ, tondũ nawe wakiuma constituency yaku warehe mũrauto gwakwa ndũĩ, na rĩngĩ niĩ ndikwenda, no rĩu nona tondũ nawe nĩ ũrenda kũnyitana na arĩa marahũra ũguo ũguo gwatuĩka no igũrũ wa hau rĩ, koguo ndũ gwatigwo kwĩna mena ta ũrĩa ndagweta hau. Niĩ Njenga kuma ndĩ kahĩĩ kanini, niĩ ndirĩ ndaigua gũkĩrwo kĩeni, ndirĩ ndaigua, no kwĩ kũndũ tũĩ gũtũraga mbara kuma tene. Actually, kũrĩ kũndũ Njenga tũĩ tũgĩkũra no nginya kũngĩakuire mũndũ kana andũ erĩ kana andũ atatũ a constituency, and it is no is documented. Kwata hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na ũhoro wa rũhiũ na tarimbo. Ĩtagwo cabi na banga. Good. No, niĩ ndirĩ ndaigua na nĩwe kuma rĩ, kuma ithe wa MD, mũthuri ti Warũru Kanja. Kanja. Andũ ta Mũrũthi Mũrĩithi, andũ ta Ndarathi, minister Ndarathi Mũrũngarũ, ndirĩ ndona na ndirĩ ndaigua kũndũ kũrahũranwo mbara. Niĩ ndirĩ ndaigua mbara, no tiga hũhire cikanagĩrio. Rĩu atĩ kũndũ gũgwatigwo atĩrĩrĩ Solomon, atĩ onakuo nĩ kũrenda kũgemio, atĩ onakuo gĩkũyũ-inĩ tũtige kuga atĩ kũrĩ o kũrĩa gũkorwo kwĩna violence nja wa gĩkũyũ-inĩ, ona atĩ kwanyu kwĩna violence, nĩguo tũriganĩrio violence ĩrĩa yanekĩka. Igũrũ wa hau gũkerwo atĩrĩrĩ Solomon, nĩguo ngĩgethe, tondũ by the way ũyũ nĩwe mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ Jubilee, na acio nĩ andũ aku marakĩhũthĩka. Gũkerwo atĩrĩrĩ, rĩu hathara nene nĩ kuma rĩu ũmũthĩ tara mweri. Yes. Hathara tondũ Njenga wagĩa COVID, incubation nĩ 2 weeks. 14 days, yes. 14 days angĩkorwo ndũrĩ na underlying issue. Tũtũraga na marĩgĩtarĩ haha mũthenya wa Thursday, kiumia gĩa gatatũ rĩu ũrware, rĩu wakorwo nĩ ũgũkĩhonoka ũkĩhonoke gĩa kana kana ũgĩkue. Na rĩu thĩna nĩ atĩ anake ao kũrĩa maraumĩte, angĩkorwo maraharĩtwo counties ciothe rĩ, nĩ megũcoka mainũke kwao mĩciĩ either makore atumia ao, makore ciana ciao, makore anyina, makore acio. Ũkehuria atĩrĩrĩ Solomon, o gĩkũyũ-inĩ nĩ tondũ ũngĩrora mĩcemanio ĩno rĩ, mũthuri ti Raila Odinga ndareka gwake kũrĩa mwena wa Nyanza. Deputy President tũtiramuona e gwake Eldoret. Gideon Moi tũtiramuona, Kalonzo Musyoka tũtiramuona, no no Gĩkũyũ-inĩ othe marenda gũka Gĩkũyũ. Othe maroka. Rĩu andũ makoria atĩrĩrĩ, is it a conspiracy ya germ warfare? Ĩ tondũ rĩrĩ, niĩ ta rĩu twĩna Njenga, Njenga nĩ twĩraga gũthiĩ kũrĩ andũ, tũtithiaga o tũtinũkaga. Solomon, ndwarĩria andũ a rika rĩaku. Yes. Nyambie na hau ha kĩrĩa ha atongoria arĩa marĩ Mount Kenya gũkorwo nĩo targeted kana nĩo merekeirio mbara, na ti rita rĩa mbere. Na nĩũĩ niĩ ndarĩ kĩama-inĩ kĩa Jubilee gatagatĩ 2017 tũkĩrũgamĩrĩra ithurano cia Jubilee, na niĩ ngĩtũmwo Nyandarua ndĩ coordinator wa kĩama kĩa Jubilee, ngĩkithia nomination kũu, mũndũ wothe endaga gĩtĩ kuma gavana nginya MCA, ngĩrũgamĩrĩra na tũkĩrĩkia. Na no ũririkane ya mbere nĩ yambire kũgũa, tũgĩcoka tũgĩka ĩngĩ ya kerĩ. Na nĩ ũĩ thĩinĩ wa siasa gũtikoragwo accidents, gũtirĩ mĩtino, ũndũ wothe ũhanĩkaga by design. Nginya ona ũguo kũrahanĩkaga ira na kũu kũrera, gũtirĩ ũndũ ũrahanĩkire na mũtino atĩ andũ maracemania atĩ aya masapotaga ũyũ, aya masapotaga ũyũ, andũ mararũa, aca. Ũrarĩ ũhoro mũbange. O ta ũrĩa gwabangirwo 2017 nũ ũkũgũa na nũ ũkũhatũka. Na ũhoro ũcio nĩ tũĩ nũ wabangire na abangĩire kũ. Koguo gũtirĩ gĩkii thĩinĩ wa siasa. Gũtirĩ. Nĩ maũndũ nĩ kũbangwo. Ĩĩ, gũgĩtuĩka kwĩ magavana mategũcoka na matiacokire. Ũmũthĩ ũngĩũria andũ aingĩ arĩa anene tũngiuga nĩo, ona arĩa tũragweta marĩtwa tondũ nĩ tũgwetaga haha rĩ, tũkauga mũndũ tũngĩtũma agatuĩke deputy president rĩ, othe gũtirĩ wĩ gĩtĩ gĩake. Gũtirĩ. No ngarĩ amwe Uhuru aiguĩrĩire tha, akĩgucia, akagucia mũndũ ta Munya akamũrehe. Na nĩ waiguire Munya akĩaria, akiuga nĩ wamũhũrire, na akiuga mbara ĩrĩa ĩ mbere ya ũcio wahũra nĩ nene gũkĩra ĩrĩa we ahũra. Na ũhoro ũcio nĩ ũrakĩonekana ũmũthĩ. Andũ acio makĩamba makĩhũrwo hĩndĩ ĩyo. Rĩu ĩno nĩ mbara ya kerĩ. Mũndũ wothe ũrũgamĩte na mũrũgamo wake akauga Uhuru wa Kenyatta ndekũimwo gĩtĩo, gũtirĩ hĩndĩ tũngĩaria twĩna irio kanua, ĩ tũnegenage na twĩna gĩtĩ na no kũnegena tũranegena ta andũ arĩa angĩ maretha. Andũ acio othe maugĩte nĩ mekũrũgama na rĩtwa rĩa Uhuru wa Kenyatta nĩo merekeirio twara othe. Matanathiĩ Nyĩrĩ tũtikariganĩrwo na ihenya mararĩ Nyandarua. Makĩruma Mheshimiwa Kĩmunya ciugo itangĩgweteka. Makĩruma ngavana nginya makĩmũringithania makĩmwĩra anga nĩ wahũra ũmwe na kĩ. Maũndũ mbere ya ciana na, na marauga maũndũ macio marũrũ ũguo mbere ya ciana cirorete hau ũguo na gwĩ kiumia mũthenya wa Sunday matanathiĩ Nyĩrĩ. Na Nyĩrĩ nĩ ũronire mauma nja wa kanitha nĩho mũtumia ũcio wa Mũrang'a itekũgweta tondũ ndigũbatara kũmũgweta agĩikĩria kanini kega ciugo ndũrũ akĩgweta maũndũ na nona wamũrora ũguo mũndũ ũcio mĩaka ĩrĩa nayo ũgaconoka ciugo icio ikiuma kanua gake. Twambe tuge atĩrĩrĩ, to tugire wa mwega ũcira ta wa mũru. Mũcemanio wa Raila niĩ ndawonire Gĩthũngũri, no ona ũngĩruta mbica haha no ũkuona, you'll see them. Warĩ ku? Ndiarĩ kuo, no mbica ĩyo ũngĩruta mbica ĩyo wambe zoom nĩ ũkwamba wone kĩndũ kĩmwe, kana numbers nĩ ikĩrĩte hanini kana itikĩrĩte rĩ, andũ acio mena tũmaũndũ mekĩte basic, mena barakoa, mena social distance, ti ta mĩcemanio ĩrĩa ndĩronire kũrĩa Kieni, mĩcemanio ĩrekwo Murang'a, Keno na, na ndagĩka ya mũico Gĩthũrai, mĩcemanio ĩihũrĩte andũ ũguo ũguo ũrauga rĩ, nĩ kaũndũ ta kau. It is very possible, you know, in politics andũ aya twaremwo nao nĩ njohi rĩ, njohi yarega kũruta wĩra tondũ nĩ yakĩrehirwo na ĩkĩhũranwo nayo na ĩgĩthira rĩ, the other available weapon nĩ COVID. Yes. Ũingĩ wao na mũrimũ. Rũhiũ rũrĩa rwĩho rũngĩ rwa kũmacerehũra manyihanyihe rĩ, Rũrĩa rwĩ metha-inĩ. Na no menya ũndũ ũmwe ũkaga, COVID yoka rĩ, ũraigua mũciĩ ũmwe mũndũ akua rĩ, mbiru mirioni ĩmwe 800,000. Koguo rĩ, ũra drain andũ aya in terms of resources, indo ciao cia mĩhuko ikanyiha, na amwe ao magakua magathira. Tondũ niĩ ng'ano icio ndĩraigua gũkũ rĩ, ndĩronire story ĩranĩtwo na nĩ reporter ũrekĩte research yake wega mũno wa Inooro, akĩaria ũhoro wa Murang'a atĩ mathandũkũ nĩ maraga ma gũthika andũ, mathandũkũ makaga, ngari imwe igakonvatwo matatũ 14 seater ĩkarutwo itĩ nĩgetha ithandũkũ rĩharũkagio harĩa ũguo. Nĩ wanyita Njenga? Na tondũ andũ arĩa marathiĩ gwĩka mĩcemanio nĩ andũ moĩ maũndũ macio rĩ, na makuũkĩirwo na mena ũmenyo rĩ, mangĩhota atĩa o kũu maraigua ikuũ cirĩ igũrũ Nyĩrĩ na Mũrang'a nokuo megũcoka mathiĩ meke mĩcemanio? Ona no iguĩte ũhoro ũngĩ wa, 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 wa Kĩrĩnyaga no no nokuo megũcoka mathiĩ meke mĩcemanio ta ĩyo ya andũ aingĩ ũguo. Rĩu ũngĩthiĩ ũngĩthiĩ ũngĩthikĩrĩria statistics ya mũndũ ũgwĩtwo eh, Mutahi Kagwe, tũkĩnina wiki igĩrĩ nĩ ũkaigua ũkaigua the leading counties nĩ Nyĩrĩ na Murang'a na Kiambu nĩcio igakorwo itongoretie harĩ ũhoro ũcio wa, wa, wa gũkorwo andũ marĩ na, ma, marĩ na covid. Ũririkane ningĩ kaũndũ kangĩ ngwenda gũkũgwetera tondũ maũndũ maya mothe maroka mahutanĩtie ũguo. Kiumia kĩu kĩrathirire ndiũ kana kwarĩ Wednesday kana Tuesday, Mheshimiwa Matiang'i nĩ athire mbunge na athiaga gũcokia ciũria cia cia ũgitĩri wa deputy president. Na kũu he kĩndũ kĩmwe agwetire na kiugo kĩu niĩ ndiakĩoire ũguo na ndikwenda akenya moe kiugo kĩu na njĩra ya ũhũthũ. Augire deputy president nĩ, nĩ, nĩ sympathy addict. He is sympathy addicted. Atĩ nĩ mwanasiasa ũrĩa ũrenda kũiguĩrwo tha mũno nĩ andũ. Na nĩkĩo ndĩrahiũha gwĩtĩkania na kanini kega atĩ nginya ngũĩ icio irarĩ kĩeni irarĩ cia gũbangwo. Nginya ũrona tũroka kuona video ya mũndũ akĩaria mũmbunge wa kũu Nyĩrĩ akĩũria kana Chaka nĩ mwabanga wega kana hau hangĩ nĩ mwabanga wega. Niĩ kũringana na niĩ rĩ, matingĩkorwo magĩbanga kumĩria andũ. Aca. Nĩ gũ stage manage kaũndũ tondũ ona ũngĩrora andũ arĩa mararĩ hau atĩ maraugagĩrĩria kĩ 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 nĩ ũkuona biũ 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 nĩ ũndũ mwĩke atĩa? Nĩ ũndũ mũbange. Nĩgetha rĩu mũcoke ũhoro ũcio ũikio gũtuĩke nĩ ahũrwo nĩgetha acoke o harĩa acokire kugaga nĩ ahoreirio mweri na riũa nĩ nĩ thirikari gwĩtia sympathy. Siasa icio cia sympathy ngwĩciria onacio nĩ igũkinya handũ ciĩke atĩa? Ireme. Tondũ wa rĩrĩ ũtanamba kũiguĩrwo tha rĩ, twambe tuge atĩrĩrĩ Mike, wauga president nĩ augĩte gũtirĩ mĩcemanio, gũtigekwo mĩcemanio ya mũingĩ. Wa mbere ndũkiuge ona president nĩ gũkũiguĩra akũiguĩra tha na, na thirikari yake ũgagĩthiĩ na ũkarĩkia mũcemanio na ũkauma ĩ na ndanakũhingĩrĩria tondũ nĩ angĩkũhingĩrĩirie ũtanathiĩ gũ seek eh, sympathy kũrĩ andũ. Njũke harĩ andũ aitũ atongoria aitũ gũtirĩ kuonekana rĩngĩ atĩ tũkĩ normalize we have normalized violence in Mount Kenya we have normalized mutumia arahutio gĩboko ũguo nĩ mutumia mwenzake na andũ makaugĩrĩria magatheka Nyahunyu. Nyahunyu chwa andũ arĩa me hau makauga ĩ gũthengĩ No mararĩ na Gĩkũyũ-inĩ. aka gĩkundi arĩ na gĩtambaya kĩa Kĩa- kĩa- kĩa kĩa ngwatanĩro ya atumia. Kĩa ngwatanĩro. Nĩ kanitha ĩrĩkũ? Mathakanjo. Gĩkũyũ-inĩ. Women eh Mathakanjo. Ĩ Gĩkũyũ-inĩ keno gũgĩkua andũ aya erĩ anake ũmwe warĩ wa mĩaka 15 ũcio ũngĩ ngwĩciria arĩ 21 tũtiariganĩirwo makuire ũguo gĩsiasa ona tiga aya mararoragwo nĩ thigari kĩa njoko magana kĩ aya makuire gĩkuũ gĩa siasa atĩ aya na aya nĩ mang'ethanĩra gwakua anake erĩ ũhoro ũcio na gũtirĩ mũndũ waragia ũmũthĩ Nyĩrĩ gwa Kĩmathi mũrũĩrĩri wa wĩyathi wa bũrũri ũyũ nĩkuo rĩu gũtuĩkĩte gĩtumĩro kĩa mbara na unfortunately nĩ tũrona ũndũ ũcio tarĩ mwega ciugo irauma ndũrũ kanua-inĩ ka wanasiasa gĩkũyũ-inĩ mbere-inĩ rĩ tũronekaga tarĩ ithuĩ most civilized andũ arĩa mena ũgĩ mũingĩ mũno mekaga maũndũ na mũtaratara matahana andũ arĩa angĩ rĩu in fact tũtuĩkĩte laughing stock arĩa marauga atĩrĩrĩ ĩ muga mugaga no ithuĩ tũikagia mahiga na kĩbĩra ĩ nĩ arĩa ĩ mugaga no ithuĩ tũraganaga nĩ ũndũ wa siasa ĩ kĩrĩa gĩkũyũ kĩrĩa mũtindaga mũkĩgana atĩ gĩtingĩrũa no no nginya tũcoke mbara nginya tuge atĩrĩrĩ where did the rain start beating us no wambirie siasa ici cia njũkanĩrĩria gĩkũyũ-inĩ na nguga ũũ o rĩrĩa guokire mũndũ akĩagarara uge wa mwene mũciĩ akĩingĩrĩra o ta ũrĩa Uhuru wa Kenyatta atwĩrĩire Sagana akĩingĩrĩra ndirica na nĩ arona thome nĩguo ũyũ na mũrango nĩguo ũyũ akaingĩrĩra ndirica agoka agathogotha mũtumia na ciana cianjie gũkĩrĩra ithe hau noho mbara yokĩire na mũrimũ ũyũ wa mbara ici ndũrĩ handũ hangĩ ũrĩ o hau harĩ mũndũ agoka ageciria atĩrĩrĩ gĩthaka nĩ kĩeranĩrwo handũ kĩu Mũthuri wauga ũguo ũguo Nderitu wauga nĩkĩ kĩratũma nĩ Central nĩ kura ici nĩ mirioni 8 nĩcio ici, na wauga nĩ cianĩrĩirwo, nĩcio ici cianĩrĩirwo nũ nĩ ene cio, tondũ arĩa maririe nĩ a Mount Ke nĩ a Mount Kenya, nĩo maugire nĩ mirioni 8. Hakagĩa mũndũ ũkuga no agarare andũ acio othe mena ũmenyo na ũtaũku wa gĩcigo kĩa Mount Kenya, amarũge othe ambĩtie na mũnene wao president, agathondeka nĩ egũthiĩ direct harĩa harĩ Wanjikũ amũhenie, na nĩwona nĩ arahotete kũmũhenia mĩaka 4 atĩ we nĩ hustler, nĩ mũthĩni, akamũhenia mĩaka 4, aroka araumbũranio within ndagĩka 15 nĩ araumbũranĩtio, na ndagĩka ya mũico arauga hĩ no ndirĩ mũthĩni, ndĩ gĩtonga na ndĩna indo ici na ici na ici na ici na ici. Nĩ raithi mũno bwana Nderitu kũhenia Wanjikũ, very easy harĩ mwanasiasa, nĩ raithi mũno ona kũmwĩra atĩ nĩ ũrarĩire, wamenya ũrarĩire ũrarĩire Sapa Dubai, ũkĩte ũtukũ na ndege. Rĩu ona oka arũga atongoria yothe a gĩcigo kĩa Central rĩ, akambia na president, akarũga a Kabogo, akarũga Peter Kenneth, andũ acio othe arĩa mangĩ guide Wanjikũ, agathiĩ harĩ we akamwĩra kĩndũ kĩrĩa kĩngĩkũguna we no wheelbarrow, kĩrĩa gĩgũcenjia maica maku we no wheelbarrow. Acoka athiĩ Bomet agacokanĩrĩria nake akamanengera Nissan Sacco manjie gũkua indo iria tũrerirwo gũkũ Central, na nĩkĩo tũronekana ta tũtarĩ civilized rĩ. Ũrerĩrwo wheelbarrow, ũkerĩrwo mũgogoteni, na ithuĩ tũkoya moko na igũrũ tũkauga nĩ wega mũno ũnengere wheelbarrow ndindeke nduĩke billionaire. No ũyũ multi-billionaire, mũndũ ũrĩ na ĩka 23,000, mũndũ ũrĩ na chopa 5, ndarakwĩra we ũrĩa akinyire hau, no arakwĩra we tindĩka wheelbarrow wĩke atĩa ũtonge. Hai ndagĩka 1. Ũrĩa tũtarĩ gĩkũyũ-inĩ rĩ, nĩguo tũrerwo tũtuĩke Hai ũrĩa ndagĩka ĩmwe. tũtakoragwo. Ndenda moya ndagĩka 1 tũikĩrie. Na he ũndũ ndĩracokia meciria na thutha nganjia kũrora. Yes, kwĩna mĩrengo tangatanga ĩkuo, kieleweke ĩkuo, ona angĩ aingĩ mekuo mecuhĩrĩire kũrĩa kũngĩ. No na tũkĩaragia ũhoro wa othe rĩ, tukiuga deputy president ũyũ Raila Odinga na gũkũ na arĩa angĩ ũũ rĩ, hatirĩ handũ tũrona atongoria aya deputy president arũgamĩte handũ akera andũ oyai mahiga. Hatirĩ handũ tũrĩ tũrona Raila Odinga akiuga na inyuĩ mwena ũyũ ũngĩ rĩ, na inyuĩ muoe mĩũthĩ mũkahũre andũ arĩa angĩ ndira. Ndĩrenda tũcoke haha harĩrĩ hakinyĩte ha atĩ mũtumia wĩna gĩtambaya gĩa kĩũngano fulani kanjũ nĩ egũcoka oe rũcamio acamũre ũrĩa ũngĩ ta mbũri. Mũtumia mũgima biũ ũtigire arugĩra ciana ciake breakfast rũcinĩ na mũrũme agĩkorwo nake na mũthuri wake agĩkorwo gĩtambaya kĩu ya atĩ ohirwo Tũkinyĩte mbere-inĩ ya haha. Ngai, ohirwo mbere-inĩ ya aira a Ngai na thĩ. Haha haha niho ndĩrenda twarĩrĩrie mũno tondũ hatirĩ mũtongoria ũkĩrire auga rũcemio rũu auga muoe njamio rĩu mũhũrane. No we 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 wĩ mũtumia ũcio, we kwanja ndĩrakuonire wĩ mwanake ũcio ndĩronire akiugĩrĩria wĩ mũthuri mũgima na tai ya kĩũngano ũtengerete kagoti ũguo ũgĩteng'eria ũrĩa ũngĩ. Tũkinyĩte haha haha tũmire twakinyire rĩ haha ndagĩka 1 Joshua tũikirie tondũ no nginyagia nyambe nyue maĩ tondũ hatirĩ handũ tũngĩũkĩra ũguo twĩre Kevin twĩkĩrĩre clip tũigue andũ deputy president arauga hũranai, tũigue andũ Raila Odinga arauga hũranai, tũigue andũ mũtongoria wa bũrũri arauga rekei rĩu ndĩmũteithũranie. Nĩ ũgũthaitha Kevin arehe mũtumia ũcio wĩna gĩtambaya. Akinyĩte ha mũtumia ũcio na mũtumia ũcio acario mũno. Kevin tatwethera mũtumia ũcio wĩna nĩnjũĩ gĩtambaya. Martin mũnene no nginyagia nĩekũmenya kũrĩa mũtumia ũcio ũcio nĩekwenda ethwo ũcio nĩekwenda story. ethwo mũno. Tũikĩrie coke kainda atarĩ kũnene. Ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ ceceni ya Inooro TV na ona ndarora nginya messages iria mũratũtũmĩra haha na ndaingĩra kũrĩa Facebook nderorera rĩera rĩrĩa rĩ kũndũ kũu, andũ nĩ makinyĩte handũ we nĩ ũkuoya wandĩke tondũ wĩ gwaku nyũmba ũikarĩte wega nĩ TV television ũrerorera hau twĩ haha, ũkoya ũkandĩka na ũkarumana. Ndarora WhatsApp groups iria ciĩkuo gwa kahinda gaka, irumi iria ciĩ kũu nĩ irumi nyingĩ mũno mũno mũno. Mũthenya wa iyo anga nĩ ira, handũ hetagwo Salvation Army harĩa Jogoo Road, andũ marathiĩ gĩkundi gĩkĩ na gĩkundi gĩkĩ marathiĩte macakaya tondũ matirĩ na kanya kangĩ ga gũkorwo magĩthiĩ gũtwara siasa ciao, marathiĩ macakaya kũrumania kũrĩa youth ĩyo ĩrarumanirie hau, tondũ aya nĩ a ũyũ na aya nĩ ũyũ. Tũkoria atĩrĩrĩ, twakinyire hau rĩ, kana tũtũire ho nĩ gweterera tũretereire ĩtũrurumio, kana nĩho tũtũire? Tondũ warora njamba ya wĩra, gĩkĩ gĩkĩ ti kĩũndũ kĩa rurumũka o rĩmwe, ĩ nĩ kĩũndũ ũrona nĩ gĩthegee. Nĩ kĩndũ kĩbange. Na ndacoka ndathikĩrĩria Kathy akiuga atĩ 2022 amĩrora kũringana na ndurumeni yake, akona nĩ gũkagĩa ngũĩ. Njamba ya wĩra. Arĩ wone na ndiũĩ kana Kevin nĩ wona kabica kau, mũtumia ũcio arahũrwo njamio, nĩ ũgekĩra nĩguo wĩyũrie. Njenga, niĩ ndiĩrĩgĩte kuona haro ya atumia makĩeheria arĩa angĩ ĩtagwo ĩrarĩ gender. Atumia matigane na arĩa angĩ aremi, na arũme nao maute, onakorwo ndĩrona tũmaiga rĩu tũraikagio tarĩ twarĩ twa kwegeka, tondũ ta rĩa mũthuri wana kũrĩa kĩrĩa rĩthiaga ta ngari. Atĩrĩrĩ, Kathi, kaũndũ kau Njenga aroiga, ta rĩu ithuĩ tũtitindaga tũkĩ respond maũndũ marĩa andũ matwandĩkagĩra. Tweherire hau tondũ twacokire kũririkana rĩrĩa wanjĩraga atĩ mũndũ ndonete kĩmera gĩake kĩa mĩkorobia ĩtatũ, koguo tũtiga tũgĩcokia. No tareke ngũrie atĩrĩrĩ, Kathi, arĩ warning, na ngwĩciria mũrataguo wa Mbũi Nyũtũ nĩ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩmenya wĩra ũrĩa mararuta harĩ national cohesion, ũhoro wĩgiĩ arĩ warning, tondũ Njenga, ũngĩrora ũrĩa kũhana, all indicators nĩ atĩ rĩu nĩ ta twerekeire mbara-inĩ. Ũngĩrora andũ magĩkinya hau hau marakinya atĩ ũtarĩ wa ng'ania ndũrĩ mwega, ũtarĩ wa ng'ania, ũtarĩ wa ona nginya nguona nginya kambĩni ingĩ, Njenga, nginya atĩ cia kũrega kuona cia ceceni cia kĩ, na mũndũ tu kĩrĩa arĩ nakĩo no gathimũ arandĩka, no ageciria atĩ ĩno nĩ njũgũma ya kũrũgama andũ arĩa momagĩra. Na tũcoke na thutha ta 2007, 2008, gwateire andũ, Njenga, mĩoyo 1,400 thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. It was a genocide. No Kathĩ, rĩu hau hatirĩ kĩndũ tũgũtaraga na Njenga tũtanaingĩra andũ arĩa marakua nĩ ũndũ wa COVID. Njenga rĩ, ĩyo nĩ cau ĩyo twahitire target ĩyo tene. Tũtũra gĩkorwo ũratara ta nyina gĩkorwo andũ marakua kĩndũ andũ 240 kĩndũ ta kiumia, ta hihi kiumia kana well, kana 100 kana 150 ũngĩtara harĩ counties 10, ĩyo nĩ target tũrahit na na thikũ nini. So just like germ warfare. Rĩu rĩ, still andũ nĩ mamenana. Andũ arĩa momagĩra harĩ mbara nĩ mũtumia na ciana. Arũme, Njenga, nĩ mebangaga, nĩ metharaga. Ona mũndũ ũmwe nĩ akahika rĩngĩ, akahika kũngĩ, agacoka kwahorera na maũndũ macio twanona andũ magate indo ciao. Rĩu rĩ, ĩyo nĩyo base gatagatĩ-inĩ ka atĩ tondũ two president nĩ araritaya rĩ, koroga andũ nĩ mamenane, nĩ marware, either nyone kura ciĩ ciothe kana nĩ ciatũ. Na nĩ kũrĩ ateti othe, tondũ kũratuĩka ateti aya othe mendaga gĩtĩ gĩa president, Njenga, nĩ marona rĩu kwĩna ithenya, kana nĩ mũthuri ti Raila Odinga, kana nĩ Gideon Moi, kana nĩ Musalia Mudavadi, kana nĩ nginya mũthuri wĩtagwo Mutua, no marona rĩu nĩ hĩndĩ ya rĩu atĩ gĩtĩ gĩkĩ no kĩehere harĩ mũgĩkũyũ. Ndĩreyũria atĩrĩrĩ, tondũ kĩehera harĩ mũgĩkũyũ rĩ, so what? Agĩkũyũ marĩ mareyũria ũguo. Rĩu rĩ, ndĩritũ he kaũndũ na ndikwenda kore gakũrĩtio nĩ Mike. Ũũ nĩguo tũtũire kana nĩ hĩndĩ twanjĩrĩria? He maũndũ merĩ ingĩenda kuga. Ũngĩrora culture itũ ya ũrĩa tũikagia kura na andũ arĩa tũheaga kura, nĩ ũndũ tu ũkĩte ũka lay foundation ya ithuĩ tumĩre tũrĩa. Ũcio nĩguo ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Rĩmwe tũngĩikara twarie ta rũrĩrĩ, nĩ tũroraga andũ arĩa angĩ mũno na tũkamorota na tũkauga ũũ na ũũ. Nĩ tũmetaga marĩtwa. Ĩĩ, na tũkameta marĩtwa, but the truth of the matter nĩ atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ngoretwo participatĩte rĩu ithurano igĩrĩ kana ithatũ. Na ũngĩkorwo ũthiĩte kũrĩa kwanyu Endarasha, na tondũ nĩ njũĩ onawe ndũrĩ mũhũthũ wanathiĩ o kũu na mũkaranĩria na andũ acio, andũ aitũ ũndũ ũrĩa rĩu tũrathiĩ tumĩrĩtie ũraumĩra nĩ tondũ wa desperation. Gwĩ kĩũndũ kĩrĩ kuo, na kĩũndũ gĩkĩ, by the way, tondũ niĩ nĩ ngwenda kwaria ũhoro wa ma, nĩwona rĩrĩa twanjirie haro ici cia kwĩra andũ hustlers versus dynasty, rĩu kwanja we Mike mwĩna mwĩna Njenga, ona inyuĩ mũngĩthiĩ na gũkũ kũrĩa tumĩte icagi-inĩ rĩ, ona inyuĩ mũrĩ dynasty, inyuĩ mũtirĩ hustler, tondũ mbara ĩno nĩ yambĩte ĩkeruga naturally ona ĩtagũtindĩkwo nĩ mũndũ. And that is what andũ aya marokire gũ take advantage of, nĩ ũndũ wa andũ kwaga mawĩra, eh? Andũ kwaga mbeca, biacara gũthũka, COVID nĩ ĩno nĩ yoka nayo nĩ yatũhinyĩrĩria. Ithurano citũ na ũrĩa tũthurana, na nĩkĩo niĩ njugire andũ arĩa tũthuraga nĩ reflection ya ithuĩ tũrĩa, tondũ ona ũngĩrora rĩu rĩrĩa ũngĩthiĩ kũrĩ mũingĩ kana kũrĩ andũ aitũ wanjie kwaria nao, andũ ona nĩ meraga mũndũ nĩ ũraria mũno, Mike, watũtiga atĩa? No kwaria. No kwaria, umewacha nini? Ndwatũnengera. Na ũngĩ compare leaders arĩa ithuĩ tũrĩ nao Mount Kenya region, no compare na arĩa maumaga nginya rũgũrũ, acio tũtindaga tũkĩorota na tũkĩaria ũhoro wao, nginya in terms of quality atongoria, na atongoria acio nĩo gwa meinsuirwo 2017 othe nĩ twamaikia nja, eh? Twarehe andũ angĩ, na andũ aya twarehire nĩ tondũ mũndũ ũrĩa wamateithirie, especially Jubilee nominations. We nĩ wathire nomination ya Ĩĩ, Jubilee? Niĩ nĩ ndathire Jubilee nomination, na andũ arĩa othe marehirwo thĩinĩ wa kĩũndũ kĩu gĩa kũingĩra rĩu nĩo matuĩka nĩo flag bearers, nĩo aya ũrona makĩruta mĩtugo ĩno mararuta, nĩo mararuta mĩtugo ĩno mararuta. Nĩ ma qualify-ĩte? Aingĩ ao nĩ kũrigwo marigirwo. They were rigged in. They were rigged in. Na rĩu kuma rĩrĩa maingĩrire rĩ, tũkĩeheria athuri ta Jamrick Kamau, tũkĩeheria athuri ta CS Mutahi wa Kagwe, tũkĩeheria athuri ta Munya, tũkĩeheria mũthuri ũkũgwetetwo nĩ Solomon, mũndũ ta Kabogo, tũgĩtiga rĩu kĩharo. Nĩ mũbango. Warĩ mũbango, warĩ mũbango. Ta Nĩ ũrĩa njĩra ta- ta- Solomon augire hatirĩ nĩ ũrĩa ũndũ. Solomon augire. Ciugo icio no ũcokere rĩ? Ĩĩ, no njokere. There are no Ta accidents. njĩra Tondũ warĩ atĩrĩrĩ, thĩinĩ, kana? niĩ ndarĩ kuo, na niĩ no ngwĩre nomination ciarũgio o ũguo Solomon ekugaga ciarĩ cia Kwarĩ cia mũthenya mbere. ũyũ, igĩtĩrio. Tũririkanie, twarĩ ona Igĩtĩrio. twarĩ o haha kĩmũrĩ-inĩ. Ĩĩ, cia mbere rĩrĩa ciabangirwo rĩ, cigĩcoka igĩtĩrio mũthenya ũyũ ũngĩ, ona gũtiarĩ nginya na maratathi. Ta rĩu gwitũ niĩ kũrĩa Atĩ njikagia ciĩkagwo kura, na Ndimainĩ photocopy. Primary School, twekire na photocopy, photocopy ũtangĩa verifyire kana ciambire ciarutwo na ciaihũrio na gwathiĩ atĩa. Ngugaga atĩrĩrĩ, Actually, mũndũ ũcio akampĩte headquarters. O niĩ ona Mathĩra nĩ Akĩama. ndamuonire, niĩ ona Mathĩra nĩ ndonire Deputy President of the Republic of Kenya personally, nĩ ndamuonire Mathĩra. To Ngugaga kwathũkĩte atĩrĩrĩ, gwĩkĩra candidate wa kĩama. Ĩĩ, no gũkorwo. Ngugaga atĩrĩrĩ, hau nĩho twambire tũkĩhĩngĩcania, no tũgĩũka rĩ, tũrore twĩrane atĩrĩrĩ, ũguo wauga ngũĩ ti njega na gũtirĩ hĩndĩ irĩtũteithia. And as you have said, mbara ĩrĩ kũgĩa, andũ arĩa maumiaga mũno nĩ atimia ta niĩ na ciana iria Ta mũtumia ũcio tũciarĩte. ũrahũragwo nyahunyu. Rĩu ta mũtumia ũcio ũrahũragwo nyahunyu, na nĩ Athire ũĩ kwĩra mũrũme atĩ ana ciana. Na nĩ ũĩ kĩrĩa gĩtũmaga nginya haritũhe, ũkona rĩmwe nginya nĩtũremagwo nĩ gũthura mũtongoria mũtumia, ĩta rĩrĩa Martha Karua ararũgamĩte akĩenda gũtuĩka president, atimia nĩ ahũrani mũno. Na niĩ nyendaga kwaria ndeto cararũkũ, tondũ rĩrĩ rĩmwe nĩtũhithaga tũkanjia kuga ĩhĩ acio rĩu nĩ gũcetwo maracetetwo mahũre mũtumia ũrĩa ũngĩ, mamũ weekend kana mamũtue weak, kana ahũrwo nĩ mũtumia ũrĩa ũngĩ aigue thoni icio cia kũhũrwo. Nĩ rĩa mũico Njenga ndĩonire mũtumia ũcio ahũrwo, tondũ arahũrirwo rĩa mũico rĩ, arekire ũguo tu. Ĩ, arauga nĩ arĩkania rĩu rĩ. Ah, ngwĩciria ngĩ conclude hau, Mike, ũhoro ũcio tũkwenda kũũrora atĩrĩrĩ, no twanjie kũgĩa na conversation mature. Andũ aya marakarire after nominations kana maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ, na makĩeherera ũteti na makaga ku-offer leadership, na mũno mũno gũteithia His Excellency President Uhuru wa Kenyatta. Hihi andũ aya no moke tũcoke twanjie kwaria na andũ aitũ rĩngĩ werũ, tondũ nĩ tũraga voice of reason na nĩ tũraga leadership, tondũ andũ arĩa angĩ arĩa othe twokire tũgĩkĩra thĩinĩ wa Jubilee na arĩa maratũtongoria mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, wote ni vibaraka. Mũndũ arĩ hau tondũ nĩoĩ nũ wamwĩkĩrire, na koguo agenda ya mũndũ ũcio nĩyo arũmagĩrĩra. Rĩu acio ti andũ mangĩhota kuoba region, region itũ direction. Atĩrĩrĩ mũthuri, Joshua, kũratuĩka atĩ tũtirĩ na tiga Jubilee ĩrĩa kũratuĩka nĩ Solomon atĩ nĩ ũtongoria waku wa kĩama kĩa Jubilee, metereire mũgambo wa president, andũ arĩa Arũmĩrĩri a either president. Silent majority. Marĩ o kuo no metereire kiugo gĩa president. No korwo tuge kwĩna igeria rĩa gũtuĩka atĩ gũtirĩ kĩama kĩngĩ, ciama ici ingĩ ta kĩa mũthuri ti wa iria na Moses na itirendwo ikorwo ciĩkuo, kwendwo gũkorwo gwĩ na kĩama kĩmwe. Na gwacoka gwatuĩka atĩrĩrĩ, ona kũ negotiatĩtwo niĩ ngakorwo ndĩ na kĩ, no kaigua atĩ arĩa marĩ arĩa matarĩ kĩama makauga ĩhĩ niĩ rĩ, kũringana na ũrĩa tũtaranagia na mwene kĩama rĩ, nĩ ndĩrona niĩ ndikaheo nomination, koguo niĩ no kũingatwo ngaingatwo. Rĩu rĩ, tũgũikara atĩa atĩ rĩu tiga mbara ici ciarehwo nĩ ageni nyũmba nayo ĩgũikara atĩa? Nĩ gũkorwo na ĩmenanĩte atĩ ona twathiĩ gĩthurano Njenga ii tũkekora tũrĩ andũ agayũkanu, andũ arakaru na andũ mena mena. Thengiũ mũno bwana Nderitu, na nĩ ngwenda kwamba gũcoka hau Njenga akũgereire atĩ kana nĩguo tũtũire nĩ kahinda tũhetwo kana Nĩ ndũire. nĩ kanya tũhetwo twĩyanĩke twĩma. Nguona tarĩ guo tũtũire. Ũngĩthiĩ kũrĩa icagi-inĩ rĩ, heane ngerekano ta taũni ya Murang'a. Ũngĩthiĩ taũni ya Murang'a, obici iria nyingĩ kũu cikoragwo ciĩ cia mawakiri na andũ a mĩgũnda. Ũngĩthiĩ ũrie wakiri ũcio nĩkĩ aciragĩrĩra mũno, agũkwĩra niĩ ndũraga cira wa mĩgũnda. Andũ magĩtunyana tũcunjĩ twa mĩgũnda makĩrũĩra mũhaka. Ũguo mbara ciambĩte kuma harĩa household, nĩho ndĩrenda gũka, ciambĩrĩirie household. Rĩu nĩ tũgagĩciambatia ũguo tũgacirehe thĩinĩ wa matũra. Rĩu nĩ tũraci manifest ta rũrĩrĩ atĩ ũguo nĩguo tũtũire, atĩ tũtũrĩte tũmenanĩte. Hingo twanjia. Ti hingo twanjia. Ona ũngĩthiĩ maobici-inĩ maya maitũ manene, tondũ ndakũhe ngerekano ya kũrĩa icagi-inĩ, ũngĩthiĩ maobici maya maitũ manene na andũ arĩa mahetwo me mawĩra-inĩ maikarĩire iturwa nene mũno cia thirikari, Agĩkũyũ, ũngĩthiĩ raini-inĩ warĩte raini hau, aigue waria Gĩkũyũ akwaragĩria Gĩthũngũ, tondũ ndarenda gwĩtanio nawe wa mũndũ wa nyũmba yake, tondũ ndarenda rĩngĩ gũteithio kau ũkũgĩrĩte akũnengere. No ũngĩthiĩ obici ĩnengeretwo na njĩtĩkĩre ndĩmagwete, ta rĩu andũ aya North Eastern wa the Somalis, kana ũthiĩ andũ aya a rũgũrũ, mone mũndũ wao raini-inĩ kinya nĩ makũmũhĩtũkia, makwaria ruga yao. Ũguo ithuĩ tũtũrĩte tũmenanĩte, nĩ kanya kareyumĩririe ga tũmenane. Nĩ warehe ũhoro wa siasa. Ngwĩre siasa to me nĩ spiritual, na gũtirĩ kĩndũ kĩũru na ngũkũhe ngerekano na kanitha. Ũngĩ kanitha cia tene na ngwĩciria ona cia rĩu cia roho no cigĩkagwo ũguo, wambaga ũgathiĩ ũkainwo rwĩmbo rwa kĩgoco andũ makagoca makagoca. Kwĩ rwĩmbo rũngĩ rwainagwo mũndũ wothe akarora rũthingo-inĩ na akambĩrĩria kũhũra moko. Ngwĩciria nĩ ngoma ciagĩkoragwo ciĩ mwena wa rũthingo-inĩ. Siasa nĩguo ihana, tũrarĩ na mĩaka ĩna ya kũgoca, rĩu harĩa tũkinyĩte rĩu nĩ ha kũhũra, nĩ ha kũhũra tondũ mũndũ kũu akuĩtwo nĩ the spirit, the political spirit. Ndakoragwo arĩ we. Ona ũngĩũria mũtumia ũcio, ta rĩu tũrauga twĩkĩrĩrwo gabica gake harĩa, ũmũrie nĩwe ũrarũire, no akane kĩũndũ kĩu kĩramũkarĩte hĩndĩ ĩyo. Auge nĩ kũigĩrĩrwo. Auge nĩ kũigĩrĩrwo. So nĩ twagĩrĩirwo twĩre Wanjikũ atĩrĩrĩ, siasa nĩ spiritual, na kĩndũ gĩothe gĩ spirit no gĩkũrĩe. Gĩakũrĩa rĩ, ũgwĩka atĩa? Tondũ ndũrĩrigĩrĩria kũrĩo nĩ siasa rĩ, ũgwĩka atĩa? Niĩ ingĩra Wanjikũ, warĩo nĩ siasa, angĩkorwo ũrĩtwo nĩ siasa cia Deputy President William Ruto, waigua Raila Odinga nĩ aroka na hau, tiga gũthiĩ. Tondũ Hera. tondũ andũ a itũra nĩ moĩ we wĩ mũrĩu quotes wa siasa cia William Ruto. Ũguo nĩ ũkũrutĩrwo Wĩtagwo mũcemanio. mlengo. Nĩ Wĩ ũĩkaine. wa mwahũng'ania. Wĩ wa mwahũng'ania. Ũnyitaga mũteti ng'ania. Ũguo tiga gũthiĩ mũcemanio ũyũ ũngĩ. No angĩkorwo ndũrĩ ũratua itua rĩ, nĩ hĩndĩ ũrenda gũthikĩrĩria rĩ, thiĩ mũcemanio na nĩ ũgũthikĩrĩria, na mũndũ ũtatuĩte itua ndarwaga. Tondũ okĩte gũthikĩrĩria nĩgetha ĩmũteithie gũtua itua. Andũ arĩa marũaga nĩ the extremists. Na ĩrĩa ndarĩ haha nĩ ndakwĩrire, mi nĩ ngeragia mũno ku avoid gũthiĩ to extreme ends. Na nĩkĩo njĩra njoke hau kinya ũhoro ũyũ wa hustlers na dynasties. Ndiendaga gũthiĩ to the extreme. Ũngĩrora JM rĩ, nĩ augire atĩ twĩmenyerere, mũtigaire JM, twĩmenyerere tũtigathondeke bũrũri wa millionaires aigana ũũ na athĩni mirioni 10. Kaũndũ kau ngwĩciria ko nĩ kanyitĩirwo hau, tũtingĩaciarithia twĩkore twĩ harĩa tũrĩ, twĩkore rĩu tũrahũthĩra ciugo nditũ atĩ hustlers versus dynasties. No no nginya twĩyũrie atĩrĩrĩ, kiugo kĩu tondũ nĩ kĩahũthĩka rĩ, na nĩ kĩingĩrire kũrĩa mĩri-inĩ, nĩ kĩgĩire mĩri rĩ, anja nĩ gũkĩhũra ĩ, kana anja nĩ nĩ gũtarĩria mũndũ ũcio amenye ũrĩa agũikara arĩ o hustler kana arĩ dynasty rĩ, ũrĩa agũikarania na ũyũ ũngĩ. Niĩ ũngĩnjũria anja nĩ kwĩra mũndũ ũcio menya ũrĩa agũikarania na your brother, whether nĩ hustler kana nĩ dynasty. Na ũnjĩtĩkĩrie njuge hau tondũ nĩ waria ũhoro wa ciama, na nĩ ngwenda gũcokia Solomon na thutha. Nĩ atwĩra arĩ coordinator wa Jubilee kũrĩa Nyandarua. Madam Ona Kathy, rĩu anga nowe mũnene anga wa youth. Na rĩu nĩwe wa Jubilee yothe bũrũri mũgima, youth wing. Ũhoro wa negotiation cia siasa, tondũ twaria ndakwĩra siasa nĩ spiritual na nĩ twenda kũgitĩra ngũĩ. No nĩ spiritual kana nĩ evil? No, you know, spirit rĩu wa twamba twĩtĩkia nĩ spiritual rĩ, no ĩhũthĩke gwĩka evil na no ĩhũthĩke gwĩka good. Ũguo tareke twambe tũthiĩ mwena ũrĩa mwega wa ũhoro ũyũ. Negotiation ti hĩndĩ ciambĩrĩria, na niĩ nĩkĩo ndĩra support kĩrĩma gĩgĩikara hamwe, atongoria othe, na nĩ wageria mũno kũgweta atongoria arĩa marĩ mbunge wega, andũ ta Mheshimiwa Kabogo, andũ ta Jamlek, andũ ta Kabando wa Kabando, na no ndĩmere meyumĩrie moke makorwo na the voice of reason, tondũ nĩyo twagĩte. Megũthikĩrĩrio nũ? Magũthikĩrĩrio nĩ rĩrĩ, ũngĩthiĩ ground rĩ, na twarie ũrĩa ground ĩrakiuga rĩ, nĩ ũgũkora kũrĩ andũ metereire mena interest cia kĩrĩma, matarĩ na interest cia Raila Odinga kana cia William Ruto, interest cia heart, silent majority. Na njuge atĩrĩrĩ, 202 Mwai wa Kibaki nĩmaikarĩte thĩ na Ngiru na the late Kijana wa Marwa na maka negotiate kana ki karĩa karĩ kanini, na makaiguithanĩria atĩrĩrĩ, we Mwai wa Kibaki nĩwe presidential candidate, nawe Michael Kijana wa Marwa nĩwe vice president. Ona hĩndĩ ĩrĩa a Raila Odinga na Kalonzo Musyoka na Saitoti maumire mwena wa KANU magĩũka kũjoin ĩno nĩgetha ĩtuĩke the bigger NARC, gĩtĩ kĩrĩa kĩa negotiatĩtwo nĩ Kijana wa Marwa gĩtianeanirwo tondũ kĩu kĩarĩ kĩheane na nĩho meragwo Kĩa vice president. Kĩa vice president, tondũ yarĩ negotiated democracy. Tũke tũtangatangare, tũke 2013, hĩndĩ ĩyo nĩ wathomeire list ya maminista marĩa marĩ ho 2013, na ũngĩmarora wega tondũ Marĩ thĩinĩ wa internet. Me thĩinĩ wa internet, ũkĩaria ũhoro Ndigatuĩke atĩ nĩ niĩ ndagĩthoma. Nĩ kuonekaga thirikari yarĩ nuthu nuthu, yarĩ nuthu nuthu. William Ruto na URP yake rĩ, nĩ ahotete kũ negotiate 50%. Ũngĩkorwo mũgathe Koguo atĩ But angĩkorwo for president who? nĩekwenda andũ angĩ already enayo. Nĩngũka, mheshimiwa Kathi. Angĩkorwo nake president nake ena 50%, 50 yake rĩ, nĩ wethaga gĩtĩ kĩa president? The president. Nĩ president. Ũguo angĩkorwo nĩ arona kura ciake cia president itiganĩte, Najib Balala ũrĩa wĩ Mombatha nĩ arabatara aingĩre gĩkabu-inĩ gĩkĩ nĩgetha cingane rĩ, acoka mũhuko rĩ, aheanaga gĩtĩ kĩaũ? Gĩtĩ kĩrĩa kiuma gĩake. Okorwo nĩ ikũmi ikũmi rĩ, ici 10 ciake nĩcio arutaga akanengera Balala. Niĩ ngona ta tũkũhũrithanio na twĩkore twĩ tũkĩrũgarũga tũrĩre the main thing, na the main thing nĩ ĩno: 2022 nĩ twagĩrĩirwo tũkorwo tũĩ gitũ gĩgakorwo gĩkĩ, na nĩkĩo haha ndĩra support ũhoro wa ciama nyingĩ thĩinĩ wa Mount Kenya. Why? Twamba tũiguanĩre atĩrĩrĩ, gitũ nĩ deputy president kĩandĩkwo na gĩtangathwo, twĩna ministry ithano citangathwo na icirwo nĩcio ici, nĩgetha William Ruto angĩkorwo nĩ akanegotiate na andũ a Western, a waciari na acio angĩ, kĩrĩa gĩ gitũ gĩtikananeanwo. Kĩratũma uge kĩa deputy ka ũtangiuga kĩa president? Okay, ndauga twa negotiate gitũ nĩ kĩa president rĩ, gĩkorwo nĩ twĩ gitũ nĩkĩo gĩkĩ ndĩrenda kuga. Gũtuĩkaga ona kĩu wagweta kĩa deputy, Njenga rĩ, is still also a narrative yendirio kuonania ta gũtarĩ mũgĩkũyũ ũngĩ ũngĩtuĩka president thutha wa President Uhuru Na Kenyatta. No ithuĩ twahĩngĩcire kwĩ kaũndũ twambĩrĩirie kuga, na andũ arĩa manyitaga president hau nĩ ndĩmakocoaga hanini mũno, tondũ nĩ mahanire ta matangatha tene atĩ ithuĩ gĩtĩ gĩkĩ kĩnene tũtikabatara, nĩ gũthiĩ tũrathi, atĩ nĩ ihinda rĩa andũ angĩ Atĩ nĩ andũ matongorie. maragia kũndũ mahũni. That was a mistake, that was a grave mistake. No nĩ tũkiuge atĩrĩrĩ, ambunge aya nĩgetha moke marũe kumĩre ngahĩha kĩeni na kũrĩa kũngĩ rĩ, maraumĩte kũ? Maraumĩte Aberdares mũkawa kũ negotiate kana kwaria ũrĩa magathiĩ. Mara negotiate. Niĩ nguona ta kwĩna wenji na ũkuri. Are you sure they were negotiating? Nguona ta Kũrĩ ũndũ kwĩna wenji na waiguire? ũkuri, tondũ interest cia andũ arĩa marenda itĩ ici nini nĩ irahumbĩra interest cia rũrĩrĩ. Ũgathiĩ ta rĩu, for example, reke hũthĩre tondũ twĩna mheshimiwa wa kuma kũrĩa Nyĩrĩ kwanyu Mathĩra, mheshimiwa Rigathi, akona atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndĩrenda gũkomboka na igoti rĩa William Ruto nĩgetha rĩnjokie gĩtĩ gĩakwa kĩa mbunge kĩa Mathĩra. Ingĩgĩtĩkĩria, tondũ ndĩrona ta William Ruto arĩ wĩna andũ aingĩ gũkũ gwakwa, gũkũrehe kĩama kĩngĩ rĩ, atĩ Moses Kuria no anengere Catherine tigiti wa kĩama gĩake rĩ, Mwangi wa Kĩũnjũri no anengere nake mũndũ nawe Nderitu tigiti wa kĩama gĩake rĩ, nĩ mũgũka gũ compete kũrĩ andũ aya maroneka marĩ aingĩ a William Ruto. Ũguo nĩ wĩyendo wa atongoria acio ũratũma wone ngahĩha ici kana ũrugarĩ ũkambĩrĩria. Nĩ mũthĩrĩgũ ũrethwo nĩ rũhuho. Nĩ rũhuho, na rũhuho rũrĩa rwĩkuo rĩ, angĩkorwo as of now, na chairman nĩ aratwĩrire ground ũrĩa ũkĩhana, nĩ araririe ũhoro wa marĩ, angĩkorwo wave ĩhana ũguo thaa ici tigecenjirie rĩ, ĩgatwĩra atĩrĩrĩ, o mũndũ wothe no ende kũmbũka na rũhuho rũu. Mwĩyendo ũcio tũkugaga Wanjikũ agĩcamũra Wanjikũ ũrĩa ũngĩ rũcamio rwa mũgongo, nake mũhecimua wĩikarĩire gĩtĩ nĩ aracamũra aspirant mwenzake nake rũcamio rwa mũgongo na kũmũima nafasi thĩinĩ wa nyũmba ĩno ya hacũra. Na njuge atĩrĩrĩ, na nĩ kaũndũ tũkũbatara twĩcunge mũno tũgĩthiĩ 2022, angĩkorwo nĩ tũkwenda ngũĩ itikanaumĩre, twambĩrĩrie kũmanage siasa from the ward level, harĩa ward level. Ndũĩ mũratũramũrĩka maũndũ maya tondũ nĩ maratangathirwo nĩ nyũmba cia mohoro. Ũngĩthiĩ kũrĩa macinani nĩ ũgũkora kinya andũ arĩa maracaria itĩ cia MCA kana itĩ cia MP magĩtindĩkana magĩtandĩkana kinya makobi. Andũ marũa ngundi. Ĩĩ. Ĩni. Na Ngundi nĩ matũraga gũikanio. Marũaga. Nĩ ũndũ wa kĩ? Roho ũcio wambatĩrĩte no nginya tũteithie andũ aitũ kũmanage roho. Na njuge kiugo gĩkũgwetetwo nĩ Solomon. Solomon na gĩtĩo kĩingĩ mũno. Nĩ nyonaga ta twa participatire kũrehe gũkinyia rũrĩrĩ harĩa tũrĩ. Hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie kwaria na ũkũmũ kana na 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 ũca na kana gũtua mũndũ ũcio ũngĩ gũtirĩ ũndũ arauga. Na kwaria ta ũikarĩire handũ hata Atangĩeherwo. Atangĩeherwo. Siasa tondũ nĩ ũrabatara numbers rĩ, nĩ wagĩrĩirwo kũhũthĩra rũrĩmĩ rwa gũthaithana. Ũngĩhũthĩra rũrĩmĩ ta rĩu ũngĩthiĩ gũkũ kwa kanjũ ũkore handĩkĩtwo "Usikonjoe hapa", naturally ũkoraga andũ marũgamĩte hau noho mareteithĩria. Ngona ta naturally mũndũ arĩ karoho ga gũkararia harĩa arona Gagũkararia. Ga gũkararia. Rĩu rĩrĩa mugire no kinya gũgathiĩ ũũ rĩ, atĩ ũyũ ndagakorwo ballot-inĩ rĩ, atĩ nĩ gũgathiĩ gũkoneka ta gwĩ kũndũ kiumĩte akuga no nginya nake agagĩkorwo kiumĩte kũrĩa rĩu kũrĩ andũ. Ũguo nĩ twagĩrĩirwo kinya andũ arĩa mararia magakorwo mataranyitana na tondũ rĩu tũraria ũhoro wa kĩrĩma, either ũndũ wa deputy president ũngĩũka kuha, tiga kũhũra ta ũcio ũngĩ atagakorwo ho. Number two, tũ prepare andũ aitũ atĩ mũndũ wothe ũgakorwo ballot-inĩ ya president no atuĩke president wa gatano wa Kenya. Mũndũ wothe. Anyone. Anyone. Angĩkorwo ballot ĩgakorwo na andũ 10, Ũmwe wao. Ũmwe wao no atuĩke president wa bũrũri wa Kenya, including ũcio ũmenete mũno. Ũguo angĩkorwo we wa Jubilee wing ya Kiereweke na nĩ ũmenete Ruto mũno, prepare andũ aku atĩ Ruto no atuĩke president wa bũrũri wa Kenya. Angĩkorwo we wa Jubilee mũrengo ũrĩa ũrendia Raila Odinga, prepare andũ aku atĩ William Ruto no atuĩke president wa bũrũri wa Kenya. Tiga kũmonia atĩ ndangĩtuĩka, tondũ rĩrĩa agagĩtuĩka rĩ, what will happen? Mũndũ ũyũ nĩ kũrũa akarũa akĩgeria kũrũĩra kũbinga kĩũndũ gĩkĩ arerĩtwo gĩtingĩtuĩka. Ũguo nĩ twagĩrĩirwo tũ manage, twambĩrĩrie kũ prepare andũ aitũ, na tondũ kĩmũrĩ nĩ gĩa kũmũrĩka, tũmũrĩkĩre andũ aitũ tũmere atĩ Nĩkĩ no waigua tu auga atĩ o ma prepare deputy president, onauga ma prepare Raila Odinga no tuĩke president. Ndamĩbutia atĩrĩrĩ, andũ arĩa mara support deputy president rĩ, mendie deputy president makĩmenyaga atĩ no ahotwo nĩ mũndũ ũyũ ũngĩ, na andũ ao makorwo ma acceptĩte ũguo nĩgetha no ma accept defeat. Na andũ arĩa marendia Raila na ũhoro ũyũ Mĩena yothe. Mĩena yothe. No andũ arĩa mambĩrĩirie ũkũmũ ũyũ rĩ, nĩ ndĩwĩte ũkũmũ rĩ, nĩ andũ arĩa a wing ya Kiereweke, atĩ mũndũ ũyũ ndagakorwo ballot-inĩ, mũndũ ũyũ ndagatuĩka, never. Ona mĩtandao-inĩ mahũthagĩra kiugo "never", "he shall never be", na nĩkĩo kĩahũthĩkire na kũu mbere atĩ "Raila will never be the president of Kenya". Rĩu nakĩo gĩkĩrehe ũthũ ũcio mũnene ĩta kuona ta thĩ ĩgathira agĩtuĩka. Nĩ twagĩrĩirwo twambĩrĩrie kũhorohia ground, andũ metĩkĩre atĩ mũndũ o wothe no atuĩke president wa Kenya, na tũtikariganĩrwo nĩ the main thing, atĩ we need kũ negotiate interest cia Mount Kenya. Na tondũ tũrerwo atĩ ũkorwo ũhoro wa kahũa, interest itũ nĩ kahũa, interest itũ nĩ iria, interest itũ nĩ macani, wĩra ũcio ũkarutwo nĩ andũ. Na rĩu no tũkinyĩte haha, bwana Njenga, bei ya kahũa ĩkĩagĩra rĩ, nĩ wĩra ũgakorwo ũrutĩtwo. Wĩra ũcio ũkarutwo nĩ mũndũ nĩ mũndũ ũgakorwo aikarĩire gĩtĩ kĩu. Nĩkĩo tũroria atĩrĩrĩ, o bei ĩkĩagagĩra rĩ, gĩtĩ kĩu gĩgakorwo gĩikarĩirwo nũ? No twende mũndũ witũ agakorwo nĩ ũgakorwo aikarĩire gĩtĩ kĩu. Ũguo tũtige kũhinganĩrĩria na tũtige gũtua kuoya rũcemio gũcamũra ũcio ũngĩ. Okay. Njenga atĩ reality ĩrĩa Solomon, na njũĩ nĩ ũkaga twĩ hakuhĩ gũikĩria. Nĩ tũgũikĩria no. Tũgũikĩria. Solomon, atĩ reality ĩrĩa ĩho rĩ, nĩ mathabu marĩa tũthomaga, tondũ niĩ Njenga niĩ ndirĩ ndaigua ngĩiguithĩka atĩ gũtirĩ Mũgĩkũyũ ũtangĩtuĩka president rĩngĩ. O ũrĩa tugaga Mũgĩkũyũ akoragwo arĩ 22%, no ngũmathomera o rĩngĩ. Mũmĩrũ nĩ 6%, Mũembu nĩ 3, nĩ 3%. Ĩyo ĩroka kĩ? Joshua. Roka 31%. 31%. 31% rĩ, Mũmbaruya 14%, Mũjaruo 13%, Mũkalenjini 12%, Mũikamba 11%. Atĩ reality ĩrĩa rĩu ĩkorete Agĩkũyũ rĩ, one nĩ atĩ rĩu kwĩna andũ aingĩ rĩu maroka gũciarĩra Mũgĩkũyũ. Njenga rĩ, andũ nĩ marakenire BBI yagwa, no itĩ nĩ igĩrĩ. Habari ndio hiyo. Breaking news nĩ atĩrĩrĩ, it is president and deputy. Na Agĩkũyũ nĩ marona atĩrĩrĩ, na ngagĩa gĩtĩ gĩkĩ kĩa deputy rĩ, hi ngamũgwo no anyamario mũno agaitirĩ na maguta. Eh, nĩ ũgũthamio no na borithi irokerwo. Rĩu atĩ andũ nĩ magĩrĩire kũria atĩ ai, gĩtĩ gĩkĩ tũrerwo kĩa deputy rĩ, nĩ kĩega tu na ithuĩ kana kĩa president nĩ kĩega makĩria? Ĩyo nĩ ĩmwe tu. Gũkerwo atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũgakorwo arĩ namba 2 agathiĩ kũrĩithia, Solomon, tondũ gatiba ĩroiga winner takes it all. Wahutia 51%, 50 plus 1, we nĩ ũrathondeka thirikari. Gĩtĩ kĩrĩa ũngĩranĩra gũkũ no gĩa speaker, ta kĩrĩa kĩhetwo Mũturi kana etagwo Rusaka kana majority kana cia minister. Ĩno reality ĩrĩa ĩrakinya Agĩkũyũ kũnyita ũguo atĩ mwĩna kura icio ũragweta inyanya, no nĩ mũrathiĩ kũ negotiate itĩ cia mũndũ wĩna maybe 1.5 million. No nginya andũ mambĩrĩrie kũmenya hau nĩho tũrĩ, atĩ BBI nĩ yagũire, no mũndũ ũrĩa wĩna resource ya 85% nĩ president na thirikari yake. Nĩguo. Kĩu kĩrĩ kĩratonya meciria-inĩ ma Gĩkũyũ. Kanyambie na kĩu kwanja, tondũ hau nĩho njiguaga ona niĩ handindĩkĩte mũno, na handindĩkaga na njĩra ĩno. Niĩ ngĩkũra rĩ, ngĩkũra ndĩ mũnini, ndakorire ngĩkora ndakorereire Moi na ngaigua iria rĩake rĩtiakoragwo rĩ rĩega, no niĩ kaĩ ndarĩringa ngũrĩringa. Niĩ ngĩiguaga Ona tũtiateraga cukuru mũthenya Eragwo ũcio. atĩa ngarĩ Ũrĩ na tũnyũi. Atĩrĩ na tũnyũi. Kanua gake nĩ kamĩri. Atĩ nĩgathatia andũ. Ĩĩ, ndarĩikagia kanua kamba gũthũca hanini ũguo njigue kana kanyũi keho ndute. Na rĩ, kwanja rĩarĩ na kĩrimũ mũno. No ndũrĩ waigua iria rĩarĩ cama ta rĩu, rĩarĩ na cama mũno, no kwahoteka no rĩo iria no kĩo kĩndũ kĩrĩa gĩokaga Gĩkũyũ-inĩ, iria. Na ndakũra nĩ ndacokire kwĩyũria atĩrĩ, nĩkĩ a maitũ na aguka matendaga ũhoro wa Moi? Ngĩcoka ngĩigua he bara ya kuma flyover ĩgatuĩkania Karau, ĩgathiĩ ĩgakinya nginya Ndũndũri, ĩtagwo Njabini Ndũndũri Road, atĩ yonekanaga na gũkũ Rift Valley. Mbia nĩ ciaumire, bara ĩrathiĩ gwakwo Nyandarũa, no yatindĩkirwo ĩgĩtwarwo kũ? Rift Valley. Ũkĩ wene ũkĩũywo. Ũrĩa tũkũ. Okay. Exactly. Harĩ ĩngĩ mũiguaga ĩ ngumo mũno yathire Ikamba-inĩ, ĩgĩtindĩkwo na kũu nĩ ũndũ wa Mulwa Mutisia na arĩa makĩrĩ kuo, na ciarĩ project ciako cia Central. Amaitũ na aguka matiarĩ hau atĩ makĩnegena nĩ ũndũ wa kĩndũ matoĩ. Na ũngĩthiĩ ũmathikĩrĩrie rĩ, tigana na millennials, by the way. Ona millennials, anake a juzi, ambe ũtigane nao, matiũĩ. Ndũĩ ũtakanyũrĩire ndoĩ gatirĩ kĩ. Ndoĩ ke- Ndoĩ kerita. Acio ũngĩthiĩ ũikare nao rĩ, a maitũ na aguka na those anybody 35 and above ena clue ya gũkorwo mwĩna president Mũgĩkũyũ nĩ kuga atĩa. Niĩ bara ya mbere ya rami gwakwo Nyandarũa ngona na maitho yakwo hĩndĩ ya Kĩbakĩ. Since independence yakirwo hĩndĩ ya Kĩbakĩ, na noyo tu ĩrarĩ ho until nginya Uhuru aroka araka icio ingĩ. Ĩmwe tu ya kuma Njabi-inĩ gũthiĩ Ndũndũri. You can imagine mĩaka ĩyo twakoretwo kuo na president 24 years. Ũmũthĩ ũngĩthiĩ ũmorie rĩ, atĩ bũrũri ũyũ nĩ ũrakira ũguo ũkirĩte ki, gũgakwo kilomita 540 rita rĩu rĩmwe, at once, project ĩmwe ĩkambĩrĩrio ya kilomita 540 ĩretwo Mau Mau Road. Ndĩrenda kũ imagine korwo nĩ mũndũ ũngĩ wĩikarĩire hau ũtararia ũguo tũraria, nĩ cingĩakwo, no citingĩakwo 540. Hau no ndĩhĩte na njuge cingĩerwo nĩ 540 tũgwaka, tema, tema matatũ tware Central, merĩ ũikie kũngĩ kana ũrĩa ũgwĩka. Tũrĩ o hau dual carriage ĩkambia haha Keno, kilomita 84 ĩgathiĩ nginya kwanyu Marũa Nyĩrĩ, atĩ Dithemba ĩno mũthuri mũraũ waku waikarĩra Nairobi nginya Nyĩrĩ ndũgũtũngana Gũtirĩ handũ. Ndũrĩhĩtũkanaga na ĩngĩ. Ndũkũhĩtũkana na ngari. Kũgaragara nginya nĩ kũrĩa. Kũgaragara nginya Nyĩrĩ. Na climax ndĩrenda andũ aitũ maigue climax ya ũhoro ũyũ harĩ ĩrĩ mweri ũyũ tũrĩ, ndĩreciria nĩ megũtemithia icembe rĩa mbere mweri ũyũ kuma haha Rironi gũthiĩ nginya Mau Summit, kilomita 263, o harĩa Mũgĩkũyũ acemanagia Limuru gũthiĩ nginya harĩa mũico wa Mũgĩkũyũ Mau Summit. Bara ĩyo ĩrakwo ĩ dual carriage, kilomita 263. I want you to tell me, andũ aitũ, tondũ ona tondũ mũkiugaga rĩ, angĩkorwo ti president gũgĩkorwo akĩrĩ ho Mũgĩkũyũ ũcio mũkĩhenetio nĩ andũ amwe mũime gĩtĩo rĩ, project ici ciakĩrĩ kũ? Where were they? Na ngwĩciria reality nĩ ĩgũ sink. Akĩte rĩu kilomita 10,000. Ĩ na ũngĩtara atĩ 540 nĩ igũka mwaka ũmwe ciũke Central rĩ. Mau Mau Road. Ĩ na angĩkorwo akĩte 10,000 nĩ kuga o mwaka araka 1,000. Koguo mwaka ũyũ arehe 500 ma 40 Gĩkũyũ-inĩ rĩ, nĩ kuga bũrũri ũngĩ watigĩrwo kĩ? 460. Na bara ĩyo ya Mau Mau Road rĩ, twarie ũhoro ũrĩa wa ma, nĩ virgin land. Kũndũ gũtarĩ kwagĩa bara, nĩkuo bara ĩyo ĩrathiĩ ĩtumũrĩte ũguo. Hatirĩ handũ atĩ ĩrathiĩ- Gũtirĩ na tumu. Gũtirĩ handũ ĩrathiĩ atĩ kũnyitĩrĩra gabara karĩ na marima atĩ gakambũranio. Aca. Nĩ nĩ kĩrĩa nĩ Ĩtagwo barabara ya mwaro. Ya wanga njerũ njua. So reality nĩ nĩ gũ sink mwanjia tondũ nĩ mwamuonia atĩrĩrĩ, nĩ mwamba muonia mũthuri ũyũ atĩrĩrĩ, mwoka mwahenio na mwaigua mũkie. Although kwĩna silent majority aingĩ mũno metereire hĩndĩ ĩyo ĩkinye andũ marie tondũ na ciĩko gũkĩra kwaria na kanua. Tũke hau ha resources ha BBI tondũ nĩ ĩragũira, ndĩrona andũ amwe ma celebrate na handũ haha haitĩrĩ haha nĩho twatũra tũrũagĩra. In political science, politics is defined as the interest on money and resources, power and resources, sorry, power and Power and resources. Resources. Hinya wa wathani na mbeca, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩrũagĩrwo thĩ ĩno yothe. Nĩ hinya wa kũheo rũtha rwa kũgaya indo. Rwa kũgaya indo ici. Ũrĩa ũkwenda. Ũrĩa ũkwenda. Na ũngĩthiĩ ona ũthiĩ nginya mabũrũri marĩa manene biũ ta America, wathiĩ ũkore Republicans na Democrats onao makĩrũĩra gĩtĩ kĩrĩa, nĩ kũiguĩkaga Republicans ta megemeire tũ county tũrĩa tũ state tũrĩa tũtiganĩrie mũno, tũrĩa tũkoragwo tũhinyĩrĩrie, nĩ maiguagwo mũno tondũ mahana almost, they are almost activists, nĩ maugaga kũu nĩ gwatiganĩirio. Nao Democrats nĩ itang'ana kĩ ikĩrũĩra hinya wacio na control ya mbeca. Rĩu tondũ nĩ muona gĩatigara kĩmwe harĩa rĩ, nĩ kĩmwe, hatirĩ ũndũ ũngĩ. Itĩ nĩ Ũguo igĩrĩ. wauga itĩ ti igĩrĩ, nĩ kĩmwe. Nĩ gĩa president. Tondũ gĩkĩ kĩngĩ nĩ wakĩona wakiuga gĩkĩ Nĩ- ingĩona nĩ gatiba kũrokerwo. ĩkiugĩte atĩrĩrĩ, wĩra wa deputy president nĩ ũrĩa angĩheo nĩ president, na we nĩ aikare hau eterere kĩũndũ kĩa Ngai gĩgakĩhanĩka, ũyũ ehere nĩgetha aikarĩre gĩtĩ. Gũtirĩ wĩra ũngĩ, nĩ ũrĩa arĩgaĩrwo. Mbere rĩ, nĩ maheagwo gĩtĩ kĩa minister. Tondũ akoragwo arĩ mũmbunge. Ĩ, amba gũkorwo e mũmbunge, atuĩka vice president rĩ, vice president nĩ aheagwo gĩtĩ kĩa minister. Rĩu gũtirĩ, hakuna kitu. Hey, by the way, deputy president rĩ, gĩtĩ kĩu gĩkoragwo a department under presidency kana ĩkoragwo gĩkĩ? Gĩkĩ rĩu kĩho rĩ, Ĩtũ demystify rĩrĩ mũingĩ. Gĩkĩ kĩho kĩa deputy rĩ, gĩatuirwo part ya presidency. In fact, ona mĩcara yao yothe, presidency yagaĩrwo mbeca rĩ, matinagĩrio hau, magaikĩrio cigathiĩ kũrĩ office of the deputy president. Nĩ ĩtiritagwo ta presidency, maũndũ mothe, Presidency. maũndũ mothe no Presidency. nginya maume harĩa. Nĩkĩo ũrona nginya atua gũthiĩ Ũganda no nginya ere Kĩnyua, ũrĩa wa public service, tondũ management ya office icio cierĩ ciothe irĩ Secretary to the cabinet. Irĩ harĩa nĩ presidency inyitithanĩtio ũguo. Harĩa tũrendaga gũtwarwo nĩ haha, na tũrahenio, tũrerwo manyamũ mangĩ maretwo anga basic structure na andũ na no ĩkĩenjagwo ũrĩa mwene auga. Ndũgũka kũnjĩra ũrĩa ũkũnyenja, na we nĩwe ũrona style ta rĩu ũguo mũthuri ũyũ ahana ũguo enjetwo, we nĩ arona nĩ enjetwo wega, no rĩu agĩũka kũnjĩra niĩ nyenjwo ũguo rĩ, probably niĩ ndikwagĩrĩrwo. Tũkerwo twenjwo na basic structure, tũkerwo twenjwo na mwenjere wa India, mwenjere wa Germany na wa kũrĩa kũngĩ, na mwenjere witũ ũrauga atĩrĩrĩ, tũrũaga after mĩaka 5 na tũrũagĩra gĩtĩ kĩrĩa kĩ harĩa igũrũ. Tũtieherie ũrugarĩ harĩa gĩtĩ-inĩ kĩrĩa, nĩ kĩnyihanyihio, nĩ hagĩe na prime minister wĩna hinya, nĩ hagĩe mũndũ ũyũ woka namba 2 rĩ, nĩ athiĩ mbunge. Koguo waiga thaa ici namba 2 agathiĩ kũrĩithia. Namba 2 ahotwo, okorwo nĩ Raila magakorwo magĩcindana na William, Raila ahotwo 1-1 nginya Bondo Pure. kana barabara, Ruto ahotwo 1-1 nginya Sugoi kana barabara. Angĩtĩkĩra gũthiĩ Sugoi kana wetĩkĩre gũthiĩ Bondo rĩ, nĩ kwahorera. Ũyũ angĩrega gũthiĩ Sugoi no arege gũthiĩ Bondo, mekumĩra kũ Nairobi. Nũ ũromĩra Nairobi ĩno rĩ? Tũngĩthiĩ twĩke census, tũngĩka census ya ahũri a biacara Nairobi ĩno, for every 10 people you meet, 6 or 7 are Kikuyus, atandatũ kana mũgwanja nĩ Gĩkũyũ. Tondũ wa mbere twambĩte tũgatemana, nĩ ũĩ mbere ĩyo Raila Odinga anyitaga 50% kana 49% ya kura cia Nairobi, Uhuru Kenyatta akanyita either 50% kana 49%. Ũguo nĩ gũkwĩra atĩrĩrĩ, Tũcokie 2013. Ĩ. Marĩ Uhuru Kenyatta warĩ 50. 0.5. Raila Odinga ena 43 point maybe 7%. 2017 president ena 54.4, Raila Odinga ena kĩndũ around hakuhĩ 45. Rĩu warora nyamũ ĩno rĩ, is almost half half half. Nĩ bũrũri nuthu nuthu. Nĩ aya nĩ kabira icio cierĩ nuthu nuthu, no rĩu woka business acumen nĩ ũramenya ĩrĩ na koguo rĩrĩa Nairobi yahingwo rĩ, Mũgĩkũyũ wa Mũrang'a, wa Kiambu, wa Nyĩrĩ nĩwe ũmagĩra na handũ hau. President nĩ aronete na akahona na njĩra ndaihu mũno, akauga atĩrĩrĩ, ũrugarĩ wa gĩtĩ gĩkĩ kĩ haha gĩa president nĩ ũnyihanyihe, na ũkwamba kũnyihanyiha na kĩ? Mbia nĩ ciambe cikũrũkio from 85% to 65%, 35% cikũrũke na kũu. Rĩu ona thaa ici rĩ, andũ acio amwe mangĩenda gũkorwo haha igũrũ rĩ, mangĩenda ikũrũkire na kũu gwetha ithe cia kĩ, cia gavana, tondũ nĩkuo mbia ciaikũrũka. Rĩu bado twatigia mbia ciothe haha igũrũ. Rĩu koguo andũ nĩ kinyaganyiro, na mũndũ ahotwo ndagetĩkĩra, na ũkona nĩ ũkona mũndũ ahotwo nĩ raithi mũno auge, "Aca, ndahotwo atĩa nyite mirioni 5 arabu 6, mũcoke mũnjĩre thiĩ kwĩ Tohotwo nginya na kura ngiri ngiri 20. Akĩrĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Uhuru 50 ahotire na plus one. 2013 ahotire na 8,000. Ũngĩtara 50 plus 1, kĩrĩa kĩarĩ above 50, Yarĩ 50%. 50.05. Yarĩ 8000. So we are saying Raila akarora ũguo akona ndathurwo na 7.1 million, mũndũ ũrĩa wahota ahota na 8.2 million, ageka mathabu macio, andũ arĩa manyumĩte thutha mirioni 7 rĩ. Na agacoka na nĩ mũndũ nĩ aukire ũguo atĩ by the way rĩ, tondũ politics is about numbers, numbers ici ndingĩcihũthĩra ũndũ ũngĩ, andũ aya tondũ maumĩrie bara. Ndũmĩtũme ta njũgũma. Mambe marũgamie the artery of East Africa ĩno, bara ĩno ya Nairobi Nakuru, mathi mahinge ĩyo rĩ, riboti ĩyo nĩ yakinya Rwanda, nĩ yakinya Uganda, nĩ yakinya South Sudan, nĩ yakinya Tanzania, atĩ Kenya kwĩna ũndũ, na nĩ yanjia gũthiĩ na kũu kũngĩ. Na koguo rĩu niĩ nani nĩ ngũrehwo on the tũgũtũra tũthiũrũrũkaga kaũndũ-inĩ kamwe, ndakũhota ngagwĩta, na nĩ tũrarĩ na a permanent solution, tũgathondekaga coalitions mbere ya gũthiĩ gĩthurano. Mũgĩthiĩ gĩthurano mwako mũrĩkanĩire atĩrĩ, nĩ president, we nĩwe deputy, we nĩwe tũkane prime minister, we tũgakũne speaker, we wa senate, tũgakũne speaker wa National Assembly. Nĩ itĩ ta 7 ũguo. We nĩ ũgatuĩka ombudsman. Nona maũndũ mararĩ ho, tũkagayana na arĩa makagayana. Rĩu wona twarĩkia gũthurana rĩ, tũgakĩrwo atĩrĩrĩ, the best team won. No rĩu rĩ, is a two men affair, tondũ mũndũ ũyũ ũrarũgama Two president tribes. rĩ, ũyũ ũrarũgama nĩ tribe igĩrĩ, ũyũ ũrarũgama president rĩ, nĩwe ũra nominate running mate. Koguo is a two men affair, other than ũrĩa ĩngĩrarĩ mbere ya gũkorwo ĩrĩ na andũ aingĩ. Hutie na ndagĩka 1 tu kaũndũ. Tũgĩikĩrie. Kaũndũ kamwe tu, Njenga, ũkũhutĩtie kegiĩ rũrĩrĩ. Niĩ reke ngwĩre, tondũ nyumĩte Nyandarũa na nĩ njũĩ ũrĩa twekire 2207, tũtithũraine. Reke ngũ correct hau tu, tũtithũraine. Rĩrĩa andũ maringwo kũrĩa maringagĩrwo rĩ, nĩ ndirikanaga airtime yagũrirwo matuka-inĩ ĩgĩthira. Ũragũra airtime ũneane matũmĩre airtime tũigue kũrĩa marĩ na mbia ciaku. Ũguo nĩguo twendanĩte. Makiuma arĩa maingatirwo kũrĩa maingatirwo, magĩũka tũkĩma host ta IDPs. IDP camp ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa Kenya yarĩ Nyandarũa, kũndũ gwĩtagwo Mawingu. Mawingu. Nĩ ndirikanaga nginya andũ makĩoya mbembe kwao nyũmba, ũgatwara kũu kwa IDP camp ũhe andũ. No nginya twĩtĩkĩre atĩrĩrĩ, kĩmenano gĩkĩ gĩoka rĩ, he handũ kĩauma. It has come from somewhere, atĩ mbara ya mũndũ na mũrũ wa nyina, na ũhoro ũcio nĩ ũkoragwo ũrĩ wa ma mũno, mũndũ na mũrũ wa nyina mangĩtana mĩrura, mbara ĩyo ndĩhoraga, nĩ njũru gũkĩra ya mũndũ na mũgĩkũyũ mwenzake. Ndĩrauga niĩ tũngĩrũa nawe, Njenga, mbara ĩyo no ĩthire na ihenya mũno, no mũndũ na mũrũ wa nyina mangĩoyanĩra rũhiũ manjie kũrũa, atĩ moe rũhiũ ũguo na manore, mbara ĩyo ndĩngĩthira, ũmwe wao no egũkua. Rĩu mbara ĩrĩa ĩroneka ta ĩngĩgĩa Kenya 2022, ĩrĩa ĩroneka ta ĩngĩũka na nĩ ũru mũno na nĩ kwenda ĩhĩtwo na mĩena yothe ndĩkahanĩke, nĩ ya mũgĩkũyũ na mũgĩkũyũ, tondũ rĩu rĩ, tũrang'ethanĩra already nĩ gũkuĩte andũ erĩ keno mũng'ethanĩro ũguo ũguo, andũ magakua, mahiga mũkanjia gũikanĩria ũguo, yambagia ũguo, tũmahiga tũu mũthuri wĩtire tũkĩrĩa atĩ nĩ kwegekana rĩ. Icio irarĩ thũi. Gekwambia ũguo, rĩ rĩngĩ rĩ, nĩ naeni nĩ kũigĩrĩrwo mũndũ mũtwe. Koguo rĩ, mbara ĩyo ĩgakorwo ĩrĩ nditũ mũno na nĩ kwenda ĩgirĩrĩrio kwa ndagĩka ĩno. Hiti ĩrĩa ĩingĩrĩte kiugo. Nĩ hĩtwo ĩtanekĩra mĩatĩ mahu tondũ nĩ ĩgũthũkia. Kwĩ hiti ĩ kiugo na ĩhĩtwo. Eh, by the way, hiti ĩngĩkĩra mahu mĩatĩ ĩngĩciara kĩ? Hatarĩ kĩgi kĩrĩa ngũheaga ũhoro. Nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ tũkwĩraga ndũngĩigua maũndũ maya kũndũ kũngĩ tiga gũkũ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ. He ũndũ eh, Solomon auga watũma niĩ nyanjie kũigua ngĩmaka atĩ rĩrĩa mũgĩkũyũ ekũrũa na mũgĩkũyũ ũrĩa ũngĩ hau nĩho hau nĩho andũ arĩa angĩ othe meroreire. Yes. Rĩrĩa we mũtumia ũyũ woya kĩboko wahũra mũtumia ũrĩa ũngĩ mũraria rũthiomi rũmwe, hau nĩho ndũrĩrĩ cietereire atĩ maninane. Tabarĩra ya Kĩmũrĩ, reke tũikĩrie. Harĩa hetagwo ha gũtiriha thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ, njamba ya wĩra ũhoro watũma nyanjie gwĩciria mũno atĩ thiĩi kũu mamenithaniei enyewe kwa enyewe. To cũrũ. Rekei mahũrane andũ acio maretwo Gĩkũyũ. Karo kiurugaga. Ũmauruge wĩkĩre ũru kũndũ kũu mahũrane o enyewe. Gũtikanatuĩke atĩ mahũrwo nĩ ndũrĩrĩ ingĩ nĩo menina. Atĩ matũraga moigaga mahũragwo nĩ ndũrĩrĩ ingĩ. Colinia, andũ arĩa mathabu mangĩ mathabu mangĩ twathomaga metagwo identical. Rĩu twetagwo the Colinia. Matũraga maugaga mahũragwo nĩ andũ angĩ, rĩu nĩo marahũrana. Nĩkĩ? Ũriganĩrie nĩ mahũragwo. Hey, tũkĩtire. Na mũthuri wĩtagwo Paul Kĩbicũ arauga atĩrĩrĩ, rĩu gĩthikĩrĩrie Njenga, na nĩ wega tũkehumbaga thũmbĩ. Oiga, wĩra ũrĩa tũraruta rĩu ũyũ ti mũcara, rĩu ũyũ nĩ wa gwaka bũrũri. Waigua Njenga hau? Paul Kĩbicũ arauga rĩu kũringana na ũrĩa ona kĩbindi kĩa ũmũthĩ, rĩu haha ti wĩra tũrĩ, ũyũ nĩ bũrũri tũraka. Ũyũ nĩ bũrũri tũraka. Na noguo twĩkaga every Monday nginya Friday, no nginyagia tũkorwo twĩ haha tũkorwo tũkĩũrania ciũria ndikĩru mũno cia bũrũri ũyũ. Nĩ njũĩ nĩ tũgũkinya handũ rĩu mĩario ĩno ĩkorwo ĩ hakuhĩ o mũthenya, tondũ no nginyagia twanjie kwĩyũria ciũria ciĩgiĩ we wĩ ta mũgĩkũyũ ũrorete kũ. Kabi, tũkĩrĩkia rũcinĩ rũrũ rĩ, nĩwaigua gacĩra karĩa rĩu nyingĩ karagererwo atĩ reke andũ acio moragane, reke andũ acio mahũrane o enyewe kwa enyewe. Ona nĩ manengerwo mbeca na ũnengere atongoria acio ao. No ateti acio ao ũmahe mbeca macarie goons imwana ciheo njohi cithiĩ ciũragane wenyewe kwa wenyewe nĩguo gũtikanokĩrwo mũthenya ũmwe kwĩrwo atĩrĩrĩ atĩ mahũrirwo nĩ rũrĩrĩ rũna. Rũtuĩkage rũ onei rũrĩrĩ rwehũrire ruo Matũraga rwene. meyugithagia. Wa mbere ngomba kuga atĩrĩrĩ, and Mike, you are right, nĩ confusion ĩrakirĩtwo intentionally. Nĩ design. Nĩ designed. Ta rĩu rĩ, ũngĩrora maũndũ marĩa tũrĩ namo as a community ta bũrũri, nĩ maũndũ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩmaria in a very serious manner. Ĩ tũgaikara thĩ tũkarora okorwo nĩ ta maũndũ ma andũ aitũ matirĩ na mawĩra, biacara nĩ ithũkire, gũtirĩ na mbeca, ũhoro wa mĩrimũ, yona kũ encourage nginya andũ aitũ mathiĩ magathecwo cindano na maũndũ maingĩ. No tũrorera maũndũ marĩa mangĩtũteithia ta community tũkanjia kũrehwo haro-inĩ na pettiness. Ĩ maũndũ matarĩ na bata. Ũngĩrora ithurano iria ingĩ cia na hau kabere rĩ, andũ nĩ makoragwo nginya na open forums. Eh? Ona andũ makahota gũikara thĩ na Ũtakũnyinire mũno kũ-negotiate. mũrambĩrĩria kwaria kweri? Kũu nĩ tũkwaria. Nĩ tũkwaria. No tũtiambĩrĩirie, no nĩ Twambagĩria tũkwaria. Muhindas Corner. Nĩ tũkwaria. Ndeto itũ irambĩrĩria. Ĩĩ, tũgetwo nĩ mũthuri ũgwĩtwo Mathenge wa Mathenge wa Wanderi. Wanderi. And congratulations, Mathenge wa Wanderi nĩ gũgĩkorwo rĩu ũkĩrĩ one of the commissioners kũrĩa IEBC. Hau nĩho rĩu twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩkinya atĩ twarie, tũcokanĩrĩre, tũranie, we have issues, real issues. Na ũngĩrora kũrĩ ũndũ mũrangenia wa gĩthurano gĩkĩ gĩgũka, onokorwo gũkĩrĩ na ngũĩ o ũguo tũkugaga, harĩ na difference nene mũno, onokorwo mũrengo mĩrengo ĩmwe ti genuine na maũndũ marĩa mara promise Wanjikũ, nginya maũhoro ũhoro wa kũ improve economy na maũndũ ta macio. Ithurano ici ingĩ cia na hau kabere irarĩ very euphoric. Andũ marokaga makerwo nĩ rendi, mũgekĩra na mũgeka atĩa? Na Atĩ, mũkanjĩrĩria. nĩ thuti. Nĩ thuti, kana nĩ kĩ, kana nĩ kĩ. Rĩu tũrĩ na opportunity na nĩyo tũtagĩrĩirwo nĩ kũ waste Mike, na haha ngwĩciria nĩ ngũmũtũma kĩama mũrĩ na na Ndĩritũ. Can we have more of these conversations? O toguo kugaga Mike, onokorwo nĩ ũhoro tũrĩaragia o mũthenya, rĩu twehere thĩinĩ wa rallies, conversation ĩno ĩtuĩke serious, nĩ tondũ korwo no ũthikĩrĩrie ona presidential candidate aya othe, Nĩkĩ kĩratũma thaa ici wathikĩrĩria Musalia Mudavadi nĩ arageria kwaria ũhoro wa economy? Nĩ hihi tondũ nĩoĩ harĩa harĩa arahutia. Ĩtagwo bini. Eh? Nĩ bini. Ah, wathikĩrĩria ah, mũndũ ũgwĩtwo Na arĩ Minister wa Finance, by the way. Ĩĩ. Onake wamũthikĩrĩria ũkaigua nĩ araria ũhoro wa economy, andũ aitũ nĩ mahinyĩrĩrĩkĩire mũno, na tũcoke o hau tuge atĩ andũ aitũ nĩo aingĩ ahũri a kĩ a biacara na maũndũ maingĩ ta macio. Nĩ twĩtĩkĩre na rĩu nĩ tũ force nĩ ũndũ wa ũingĩ witũ na tũgĩe na ciama. Niĩ ona niĩ ndĩra support gũkorwo na ciama nyingĩ as possible nĩguo tũhote kwaria. Tũgacoka tũtuĩke kĩmbunge. Nĩguo tũthikĩrĩrio. Wona twetĩkĩra gwĩkĩrwo gĩkabu gĩkĩ, ndĩraigua andũ magĩthiũrũrũka makiugaga atĩ ta ũrĩa kwarĩ na Jubilee, rĩu ningĩ tũingĩrio thĩinĩ wa kĩama kĩmwe. Andũ nĩ marege kũingĩrio thĩinĩ wa kĩama Andũ kĩmwe. maroiga atĩrĩrĩ, Nĩ to tondũ collapse mathĩna all these maitũ parties tũgĩe na kĩama kĩmwe kĩa Aca, region. aca. Tũtiagĩrĩirwo nĩ gwĩtĩkĩra gwĩka ũguo. Ũngĩrora maũndũ maingĩ marĩa mahĩtana haha maũndũ-inĩ maya ma Jubilee, nĩ tondũ twetĩkĩririe athuri erĩ maikare thĩ mathiĩ magayane itĩ, na nĩ njũĩ nĩ hekũhutĩtio nĩ mwaria ũmwe, nĩ mũrata wakwa Joshua. No rĩrĩa mathire kũgayana rĩ, nũ warigirie na nyama ĩrĩa nene? Itĩ cia President Uhuru wa Kenyatta acigaĩire all tribes, no 50% ya William Ruto yothe anengerire andũ ake. Koguo rĩ, reke twandandaũre metha ĩno ya negotiation, reke ciama ici ciothe mũreta twama tũnini tũke nĩguo tũhote kwaria na tũhote kũ negotiate, na tũtirĩ na opportunity ĩngĩ tiga ĩno ya kwaria, ya gũthikĩrĩrio. Na hau mũkugaga ũhoro, nĩ nĩ ndathikĩrĩria my colleagues makiuga ũhoro atĩ no tũgerie ona ithuĩ tũrũgamie president. No tuonwo ta tũrĩ andũ eyendi mũno, Ndĩritũ, tũngiuga nĩ tũkwenda rĩu ningĩ kahinda karĩa gatigarĩte kũrehe presidential candidate mũgĩkũyũ thaa ici. Onakorwo tũrĩ na wingĩ witũ wa namba, no hareme nĩ tondũ andũ arĩa angĩ nao mahota kwaya kũ revolt. Na nĩkĩo conversation ĩno twanjĩtie ya BBI yarĩ njega mũno, na nĩkĩo handshake yarĩ njega mũno. By the way, ũguo tũrona andũ aya othe maretha itĩ cia president makĩriũnga Mount Kenya, korwo gũtirĩ na handshake kana korwo tũtianjirie conversation ĩno ya kuonania atĩ mũkenya akarorwo ta mũkenya. Ta he rũĩ rũmwe rũnene kwanyu. Rũĩ rũrĩa rũnene mũno gwitũ nĩ rũĩ rwa Gura. Gura. Ĩĩ. Karũĩ kanini. Nĩ gũkĩrĩ tũrũĩ tũngĩ tũnini ta karũĩ gegwĩtwo Ragati. No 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 gũgetha ũragetha. Ĩĩ. Rĩu ũroiga Nĩ tũingĩ mũno. atĩ atĩ Gura ĩthiĩ ĩgaitĩrĩre Ragati. Ĩ tondũ rĩrĩ njenga no nginya tũgĩe na conversation ya Ĩĩ, kuga it is atĩrĩrĩ, important. wetha kana andũ kana nĩ mekwenda kana matikwenda rĩ, niĩ metha-inĩ njenga ndoka na kura mirioni 8. No ndũngĩnjĩra atĩ njige ambition no tauga gĩtĩ gĩkĩ rĩ, nĩ tũronire ta, ta, ta kĩrĩ na itherũ atĩ no ũtũmirwo wĩra nĩ president. Angĩkorwo tũgũthiĩ status quo, njenga no ũtũmirwo wĩra nĩ president enda. By the way, Mũkuga atĩ kura mirioni 8 by the way, ituĩke bure. Ndĩritũ rĩ, Ndĩritũ, ũngĩrora gĩtĩ kĩa deputy president ti kĩhũthũ ũguo tũrauga, because ũngĩrora mĩaka ĩno 10 presidency ya Uhuru Muigai Kenyatta na deputy wake William Ruto, akorwo kũrĩ mũndũ ũkoretwo agĩ call shots, especially the first term, nĩ deputy president. No akorwo nĩtũkwenda kũhenania na Goodwill nĩ ya arĩ president. na leeway nene mũno ya kũruta wĩra. Ona ahetwo leeway ĩyo rĩ, hau nĩ hagĩire nginya mawaganu maingĩ mũno mekĩkire ma Koguo corruption na maũndũ leeway mangĩ. ĩkũheanwo nĩ the head of state. Tuge Atĩ atĩrĩrĩ, president nĩwe ũkwenda. Ĩhĩ, ndigwĩciria leeway ahetwo nĩ head of state. Thĩinĩ wa gatiba rĩ, gatiba ĩkoragwo ĩmanyitithanĩtie ũguo, they are inseparable. Deputy ndarĩ functions. Ndarĩ functions. Nĩ arĩ- Tondũ nani ndathoma rĩ, ngona deputy rĩ, ndarĩ na functions nyingĩ, koguo angĩkorwo nĩ aheirwo leeway, nĩ wega wa mũnene wake. Yes. Nĩ character Kũna. ya ũrĩa wĩ mũnene wake. Goodwill. Goodwill No, ĩrĩa no, no. reke tũrutithanie wĩra. Ĩĩ, no ũngĩrora rĩ, tondũ ĩno ndĩrarĩ rita ritũ rĩa mbere rĩa kũvote andũ aya marĩ hamwe rĩ. Mĩaka ĩno 10 ma operate na katiba ĩno twĩtaga katiba njerũ ya 2010. Deputy president is a Deputy- principal, ũngĩ-compare is a deputy principal assistant. Assistant. Noguo no ũngĩrora deputy wa hinda rĩrĩ rĩa gatiba ĩno tũrĩ nayo njerũ rĩ, na arĩa angĩ marĩ na harĩa kabere rĩ, ũyũ arĩ na hinya mũingĩ gũkĩra arĩa mbere. Nĩũĩ nĩkĩ? Arĩa angĩ nĩ kũ-appointwo ma-appointagwo nĩ president, na o ũguo amarehaga nĩ ũririkanaga noguo amaingataga. William Ruto ndũngĩmũingata mĩaka yao ya wathani ĩtathirĩte. Ĩtathirĩte. Na ũcio nĩguo ũhoro ũrĩa wa ma. So he's not a weak man. Ona rĩmwe rĩrĩa athiaga akĩaragia na nĩ mũmũthikagĩrĩria akĩaria, augaga tumejenga mabarabara, tumeweka lami, tumefanya nini. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩhota kũmũ separate from the presidency. Koguo gĩtĩ kĩu reke tuge atĩrĩrĩ, ti gĩtĩ kĩnini. Ndikuga atĩ niĩ ndirĩ ndĩrona Mũgĩkũyũ wĩyumĩrĩtie e serious na ngwenda kuga ũguo. Nĩekũbatara kuma itoka cia Gĩkũyũ. Nĩ tondũ angĩkorwo ndĩ Gĩkũyũ-inĩ nĩ gũkorwo ndĩ na mirioni 8 rĩ, ona ndĩrabatara andũ aya angĩ gwĩka atĩa? Tondũ o ũrĩa twaiga rĩ, gĩtĩ kĩrĩa tũrathiĩ kathĩ rĩ, nĩ ndũrĩrĩ igĩrĩ. 2013 kwarĩ Mũjaruo na Mũikamba, Mũgĩkũyũ na Mũkalenjini. Rĩu twerekeire o hau nĩ Mũgĩkũyũ, hihi Mũjaruo, Mũjaruo, Mũikamba. Harĩ ndũrĩrĩ ici mũndũ witũ, Mũgĩkũyũ, Mũbaruya, Mũjaruo, Mũkalenjini, Mũikamba. Haha nĩho hakauma president na mũnini wake. Tareke ngũririkanie kaũndũ kamwe, Ndĩritũ. Mahinda marĩa tũkoretwo na ngwĩciria ũguo ngugĩte, confusion yũkĩte well designed. We tondũ nĩ ũikangĩtie kura na rĩu nĩ njikĩtie kura onani maita maigana ũna rĩ, ũngĩrora na hau mbere rĩ, gũgĩkinya ihinda-inĩ ta rĩrĩ, akorwo harĩ Mũgĩkũyũ ũreyumĩria gũtuĩka president, akoragwo aumĩrĩte in a very serious way. O tũkĩona na head of state. No ndũĩ head of state nĩ agũkĩehera? Ndũĩ ndarenda tamu ĩngĩ? Mũthuri ndarutagwo igũrũ. Ĩhĩ, tamu yake nĩ gũthira ĩrathira, na nĩ augĩte atĩ we ndekwenda tamu yake ĩthiĩ na mbere. Augĩte we wona arĩkia wĩra wake arenda kweherera andũ angĩ nĩguo nao marute wĩra. Koguo rĩ, nũ ũyũ nũ ũyũ ũtarĩ ũraumĩra nginya ihinda rĩrĩ Mũgĩkũyũ? Tondũ wĩ mũteti nĩ wĩtĩkagia ũguo? Ĩĩ, niĩ nĩ njĩtĩkagia. Mũthuri ũcio nĩ mũthuri hete gĩtĩo mũno, na ciugo ciake nĩ ndĩciheaga gĩtĩo, na niĩ nĩ njĩtĩkĩtie nĩ arenda kwehera. Joshua. Joshua. Tukirikia. Tũgĩtiriha. Tũgĩtiriha. Tũgĩtiriha no wega tuge atĩ twanyitithania maũndũ macio me mothe, he maũndũ ta matatũ ũguo mareyumĩria na njĩra nguhĩ mũno. Wa mbere, nĩ ngwenda ndiretĩkania biũ atĩ Gĩkũyũ nĩ twendanĩte, tondũ kuga nĩ twatũmaga credit nĩgetha arĩa maumĩra kũrĩa arĩa mahũragwo rĩ, nĩ ta kuga mũndũ wothe ũthiaga mathiko ma mũndũ nĩ akoragwo amwendete. Ĩ ti tondũ mũndũ nĩ oka gwaku hĩndĩ ĩrĩa wĩna Nĩ thĩna, gũthiĩ mathiko. Nĩ amwendete. So kaũndũ kau ga sympathy hĩndĩ ĩrĩa wĩna thĩna does not necessarily mean atĩ mũndũ ũcio nĩ akwendete. Ũgwati mũnene wa rũrĩrĩ wĩ haha. Twarora candidate arĩa erĩ atĩ ũmwe wao nĩwe ũgakorwo arĩ president, tũngĩkĩrora kinya na opinion poll na maũndũ mangĩ marĩa maingĩ rĩ, ũgwati ũrĩa mũnene nĩ twĩtĩkĩrie andũ acio makorwo nĩo magũthura deputy president ũrĩa makaruta wĩra nake angĩkorwo gĩtĩ kĩu gĩkũheanwo Mount Kenya. Atĩ twĩtĩkĩrie Raila Odinga oke auge mũndũ ũrĩa arenda Mount Kenya, kana twĩtĩkĩrie William Ruto oke auge mũndũ ũrĩa arenda Mount Kenya. Twagĩrĩirwo nyũmba ĩnyitane, tũnengerane mũndũ twĩ Mount Kenya atĩ William Ruto twakwĩra ũrute wĩra na Martha Wangari wa Karua e mũnini waku. Why? Tũngĩgwĩtĩkĩrio ũcagũre mũndũ ũrĩa we ũrenda rĩ, na nĩ njĩraga andũ kinya kĩrĩkanĩro nĩ gĩtwĩrĩte kũrumwo nĩ mũndũ ũrĩa mwĩhoki mũndũ, ndũkana trust mũndũ 100%. In fact, ũthiaga Mombatha ũkagũra ngari njerũ, kana ũkaingĩra J Motors ũkagũra ngari njerũ, ũkiuma hau ũkamĩrĩhĩra insurance, including insurance ya accident, na nĩ njerũ. Tondũ wa kĩ nduoyaga insurance? Tondũ ngari ĩno no ndũtĩkaga cover ya risk atĩ tondũ nĩ mũndũ mũru, but is good gũkorwo twĩ careful. Namba igĩrĩ, ũgwati ũcio twambe tũmenye ũrĩa tũkwĩhũga. Namba igĩrĩ, tũtigetĩkĩrie mũndũ ona ũrĩkũ oke akirie wave gwitũ ya tũthure andũ arĩa tũtakwendaga. For example, niĩ ta rĩu kũrĩa gwitũ Mũrang'a ndutĩte wĩra na wa senator ũrĩa ũikarĩte ũikarĩire gĩtĩ Mũrang'a kahinda ka mĩaka 8. Ũguo niĩ mũndũ angĩnjũria nĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ, no ndarĩrie. Nĩ ũgwati mũnene mũno tũngĩtĩkĩria mũndũ ũtangĩtũteithia ombũke na rũhuho rwa mũndũ ũrĩa ũgũthuragwo na kũrĩa igũrũ atuĩke gavana witũ. Nĩ twekire ũguo Kiambu, nĩ tũĩ maumĩrĩra. Nĩ twekire ũguo gũkũ Nairobi, nĩ tũĩ maumĩrĩra. Tondũ itĩ iria iragĩũka na BBI ĩyo nĩ ĩragũire, nĩ irakĩengutire rĩ, tũrore kĩrĩa twĩ nakĩo. Kĩrĩa twĩ nakĩo nĩ kĩ? Tũthure MP mwega, tũthure senator mwega, na gĩtĩ kĩa gavana onokorwo resources itirĩ iraingĩha, tũthure mũndũ ũraruta wĩra ta mũthuri wa kũrĩa Nyĩrĩ gwĩtwo Mũtahi wa Kahiga, mũndũ ũkũruta wĩra na andũ arĩa me ground. Mũndũ ũraruta wĩra ũrateithia the locals. Ta rĩu gwitũ Murang'a nĩ andũ aingĩ mũno maretia gĩtĩ kĩa gavana, na nĩ ũkũnjĩtĩkĩria njuge ũũ. Ndĩrona anga marakinyire twendi. Ona nĩ magũkinya ona mathithate kĩndũ. Nĩ ũhoro ũcio nĩ ũhanĩkaga hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ atararũĩra gĩtĩ kĩu hĩndĩ ĩngĩ, tondũ nĩ ũrakĩonire ũrĩa wĩkuo wa iria nĩ arenguta, onokorwo gwa Solomon nĩ maramũgiri, nĩ maragiririe ngari ciake ituĩkĩrie kuo mũthenya wa ira. Ũngĩthikĩrĩria kũrĩa ground nĩ ũkũigua andũ makiuga atĩrĩrĩ, tũtirenda William Ruto atũ dictate mũndũ ũrĩa tũgathura governor wa Murang'a. Na ndatũmĩrwo kinya message nĩ Jesse yakwa, ndũkariganĩrwo nĩ kuga haha atĩ ũrĩa kũrahanĩkire Murang'a mũthenya wa ira, tũtirenda gũtuĩke atĩ tondũ kwĩ mũndũ ũratangathire arenda gĩtĩ kĩa governor nĩguo mũrũgamo wa Murang'a. Tondũ wathikĩrĩria andũ aingĩ no mende ũtongoria ũrĩa warĩ na Mheshimiwa Jamlick Kamau mamũnengere gĩtĩ kĩa gavana wa Murang'a, nĩgetha at least irrespective ũrĩa kũrathiĩ na kũu igũrũ, andũ mambe magitĩre kaunti ciao. Mwĩre Jamlek oke kĩmũrĩ gĩkĩ twarie nake. No kinya oke nĩ akwĩrehe, tondũ nĩ mũthuri wĩ ũcamba na mũthuri wĩ kwĩyaria, tondũ tũngĩtĩkĩra tũdictatĩrwo kinya mũndũ ũrĩa ũgũtuĩka watchman wa gate gwaku, tũdictatĩrwo kinya mũndũ ũrĩa ũgũtũrugĩra, nĩ tuona ũgwati. Namba tu nĩ ngĩrĩkia haha, nĩ tũkugĩte ũhoro wa gĩtĩ kĩna hinya kana gĩtirĩ na hinya. Character ya mũndũ nĩ ĩtũmaga gĩtĩ kĩ perceive ta kĩna hinya. Character yaku, no ũnengere mũndũ deputy oneke ta ahinyĩrĩirio, tondũ ndoĩ character yake nĩ ya gũikara harĩa kũhorera. Tũrabatara vibrant deputy president going forward. Ngĩtiriha biũ, tondũ rĩu nĩ gũkĩinũka tũgũkĩinũka rĩ, niĩ ngũcoka o metumi, na nĩ ũiguire gwĩ kaũkĩ gaitũ ka gathamĩte. Kararĩirwo nĩ angĩ. Nĩ ngũria na gĩtĩo kĩnene mũno CS Macharia wĩ wa Murang'a, na angĩkorwo ndũgeraga gacĩra kau ga kuma Murang'a gũthiĩ kĩrĩa-inĩ, Wanjikũ mũno wa kũrĩa Gaturi ka Macharia na Mathioya in general nĩ arakaya mũno kabara kau tũrorere. Njoke njuge nĩ ũĩ twĩtagwo kaunti ya iria, kwĩna andũ cooperative cia iria nĩ iragerera ihinda iritũ mũno, tondũ ta mweri ũmwe rĩu tũrathiĩ mĩeri 2 arĩmi matikoretwo makĩrĩhwo. Ũguo no tuge o tũgĩkayaga ũrĩa economy ti njega, reke no andũ arĩa me itĩ-inĩ matige kũhũthĩka ningĩ kũhinyĩrĩria makĩria harĩa hathũkĩte. Ndacokia ngatho mũno. Asante. No tũgũka. Ngatho nyingĩ mũno. Yes. Solomon, tũkĩrĩkia. Ĩ, he mwanake mũrata wakwa mũno wĩtagwo PMK wa kũrĩa Cianda. Cianda nĩ gũkũ Kĩambaa. Nĩ ndathire kuo campaigns hanini ũguo, tũgĩka campaigns cia gĩtĩ kĩu kĩrethagwo kuo. Na tũgĩthiĩ tũgĩkorana handũ Banana, hetagwo Banana. Anake a UDA na anake a Jubilee. Rori ikĩrũgama na hau ta ithano ciothe, rwĩmbo rwĩ igũrũ na gũtirĩ mũndũ ũrenda kũhoria. No gũtiaumire mbara, tondũ tweranire rĩu mũgĩkũyũ mwenzangu njoe ngundi ngũthe. Koguo gĩkũyũ bado tũrĩ ona mĩtwe itũ, na tũngĩciria wega rĩ, hiti ĩno njugire no twĩke atĩa? No tũhote kũmĩingata ĩtanathũkia mĩatĩ. Namba 2, political science yugaga never pick a hungry man as your political advisor. Ndũkanoe njũna ndara ta mũndũ wa gũkũhe mataro ma gĩsiasa, tondũ mũndũ ũcio arĩkwĩraga kũringana na ũrĩa nda yake ĩreka atĩa? Ĩraigua. Ĩraigua. Harĩ andũ mekĩte mahĩtia maritũ mũno ma gĩsiasa, atĩ ona gũikĩrio mbembe ũguo hanini ũguo, ũgaikĩrio mbembe ũguo, ndũrĩ na andũ magũthiũrũrũkĩirie mangĩhota gũkwĩra ĩhĩ no waikĩrio mbembe haha rĩu, na nĩ kwanĩkwo ũrenda gwĩka atĩa, kwanĩkwo, magakwĩra ĩhĩ yaumĩra. O andũ arĩa merire mũndũ oke Central Kenya anjie kũnyararithia president na kũmwagithĩria gĩtĩo, arĩa ma advisire mũndũ ũcio nĩ mahĩtirie mũno, na nĩkĩo njugaga ndũkanoe njũna ndara ta political advisor. Wa mũico biũ, wa gatatũ, no ũyũ nĩ wa nyũmba ya mũmbi. Mũiri ũrĩ kĩrĩti nduonagwo mũri wa itimũ nĩ mwai atarengete mĩtwari. Mũri wa itimũ wa mũiri nĩ ũrutaga ndawa, koguo nĩ kĩndũ gĩa bata mũno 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 mũno, no nĩgetha ũkinyĩre rĩ, no nginya ũrenge mĩtwa. Mũri witũ wa itimũ ta nyũmba rĩ, nĩ ũingĩ witũ na ũrũmwe witũ. Rĩu ũingĩ witũ na ũrũmwe witũ rĩ, ũkĩte ũrengetwo mĩtwari. Rĩu mĩtwari yothe nĩ mĩrenge ya ũrũmwe na wendani witũ. Rĩu kĩrĩa kĩroretwo haha 2022 nĩ mũri ũcio witũ wa itimũ, na nĩguo ũrũmwe, na hambĩtie ũũ mũri ũngĩ wa itimũ wa rũrĩrĩ na njenga na ndĩritũ. Haha nĩ mũkũnyita mũno, tondũ nĩ mũĩ na nĩ ugire mũthuri igũrũ ndekaga atĩa? Ndeheragia. Ĩĩ, na ũrĩa ũrĩ na mũthĩgi Ndarutagwo. towe waragia. Waragia. Mĩtwari ya Uhuru wa Kenyatta yarengirwo 20 2017, na ndakwĩra ũrĩa yarengirwo. Tũmĩtwari tũrĩa tũngĩ tũtigarĩte rĩu kwa ndagĩka ĩno rĩ. Akanini kega acio ũraigua arĩa marũgamĩte na mũnene rĩ, na arĩa na mũthuri ũngĩ wa Nyĩrĩ rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Ngũnjiri wa Mbũgũ rĩ, na arĩa angĩ rĩ, nĩo rĩu matũmĩirwo andũ kwao nĩgetha marengwo, nĩgetha mũri wa itimũ ũrĩa nĩguo Uhuru wa Kenyatta ũrĩa ũrũgamĩrĩire rũrĩrĩ harĩa igũrũ ũnyitĩte kĩrĩa nĩgetha na ithuĩ tũhote gũkama, tũnyitĩire hĩa ũguo tũkame tuone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, nĩwe ũhĩtĩtwo hau. Tũmenyerere mĩtwari itũ tondũ mĩtwari itũ yarengwo, mũri wa itimũ witũ nĩwakinyĩrwo, nĩtwaharagana ta rũrĩrĩ. Ngeithanie gwitũ Nyandarua, tondũ ngemi ciumaga na mũciĩ, na njĩre andũ a Nyandarua onao mena chance ya 2022, na andũ arĩa megũka Nyandarua na kũrĩa kũngĩ nĩ andũ a nĩ andũ maita merĩ. He mũndũ ũroka gwetha gĩtĩ, na he mũndũ ũrenda gũka kũgitĩra gĩtĩ kĩrĩa aikarĩire. Ciũria nĩ igĩrĩ. We ũikarĩire gĩtĩ, ũka na kĩndũ gĩtagwo scorecard. Tuonie ũrĩa wanatwĩkĩra. Na mũndũ aheo marks. We wa ũrenda gĩtĩ na wĩ mũgeni, tigai gũtinda mũmbĩrĩire andũ na, na kũmetia maũndũ maingĩ atĩ tũcine kĩni twĩke atĩa. Thikĩrĩriai mũndũ ũcio amwĩre ũrĩa arenda kũmwĩkĩra. Mũseparate andũ acio na mĩena ĩyo. Na nĩ thengiũ mũno Njenga na Nderitu nĩ gũtwĩta. Haha nĩho maũndũ maragĩrĩrio. Kĩrĩa kĩaragĩrĩrio na kũu rarĩ-inĩ icio no Raila Ruto huyu hakuna kitu ingine. Gũtirĩ mĩario ĩkoragwo kũu. Mutachagua huyu, gũtirĩ mĩario. No conversation ta ĩno ũraigua mwatũrehe ũmũthĩ twarĩrĩrie maũndũ ma rũrĩrĩ. Ũmũthĩ nĩ njũĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno manyita ũhoro mataroĩ tondũ nĩ ũhoro wĩna mũtaratara na kwĩna gũthikanĩrĩria. Asante. Koguo nĩ mũraruta wĩra mwega mũno na Ngai amũrathime. Asante, asante. Ngatho nyingĩ mũno inyuothe mũkĩrĩ mĩtambo-inĩ. SMS nĩ nyingĩ mũno njamba wĩra rũcinĩ rũrũ. Hi Mike and Nderitu, kweli Mau Mau Road inajengwa. Prezo amefanya kazi. Kiambu Nyandoma Road. Inaenda hadi Kimende. Kimwajuli. Nayo nĩyo ĩrathiĩ nyitane na ingĩre Nyanda, ingĩre Nyandarua na ĩraumĩra maĩ mahiũ actually. Yume maĩ mahiũ Kimende, ĩingĩre ũguo Nyandarua, yume Nyandarua ĩingĩre Murang'a, yume Murang'a yambate Nyĩrĩ. County icio. Actually andũ arĩ Mũru Njenga rĩ, maragerera bara ĩyo magĩthiĩ Gatũndũ magĩũka Gatũndũ. Wĩra nĩ mũrute. Yes. Na no ũrathiĩ na mbere na kũrutwo, no ũndũ ũrĩa mũnene mũno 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 tũgũthoma rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ndũgetĩkĩre we wĩ mũgĩkũyũ kũhandwo mbegũ ya gũkorwo no ũhũre mũgĩkũyũ ũrĩa ũngĩ. Yes. Tondũ rĩrĩa mũkoya mabanga mũcucangane inyuĩ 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 enyewe, rĩrĩa tũkona mũndũ wĩna mĩtugo ta ĩyo tuona ya mũtumia ũkũhũra ũrĩa ũngĩ, Nyahunyo. mũtumia ũcio aconoke mũno. Thanju. Mũno mũno mũno, na angĩkorwo he kanitha ĩmwĩkĩrĩte gĩtambaya, ĩthiĩ mũrute gĩtambaya kĩu. Gĩtambaya kĩu kĩgĩrwo. Nenjwo. Asante. Ngatho nyingĩ mũno. Tũrĩkĩrie hau. Muga mũtumia ũrutwo gĩtambaya. Tuma na Kathĩ Irũngũ kuma kũrĩa Rware. Tuma na Joshua Mwangi kuma kũrĩa mwena wa Murang'a, na ningĩ tuma na Solomon Kuria kuma kũrĩa Nyandarua. Ngwĩciria no igua Njenga twagweta kaunti ithatũ, tũrĩgeragia kũrora counties ici citũ ikũmi, na njega kwĩna handũ tũgũkinya twambĩrĩrie kũ encourage mũno akathĩ na arĩa angĩ makorwo ta Nyandarua, atongoria othe mũgacemania mũkambĩrĩria kwaria. No igua ndamũria handũ tũcemanagia cira rĩu, na nĩ tondũ ũrĩa kũmenanĩtwo Njenga hatirĩ harambĩrĩria gũcemanio, tondũ gũtirĩ mũndũ ũmwe, andũ othe matuĩkĩte nyagĩtũgĩ, nĩ nyagĩtũgĩ, gũtirĩ we nĩ ũrenda gũkuoha arĩa angĩ, ndũngĩthikĩrĩria andũ arĩa angĩ. Twĩna mwĩhoko nake Ngai arĩ ho, no hena ũrathi na nĩ ngũruta, nĩ njũĩ kwĩ mĩgumo Ngai akweheria. Kwĩ mahinga akweheria nĩguo kũgĩe thayũ. Nĩ kũiguithio ndiũĩ kana nĩ Nĩ roho. ngima ndĩrarĩte na iria igagatu. Nĩ roho. Kwĩ mĩgumo Ngai, tigai kũmaka, kĩrĩti nĩ gĩkũhorera. Njenga tũgũthomete ithagu hwainĩ twĩna professor nawe thĩinĩ wa radio Inooro kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ. Akorintho wa kerĩ 3:5 ĩroiga ithuĩ tũtirĩ ũndũ tũngĩhota gwĩka tũrĩ ithuiki, hinya witũ umaga kũrĩ Ngai. Nĩ kiugo kĩa Mwathani. Nake Mũgĩkũyũ akiuga atĩrĩrĩ, Njenga harĩ ũhoro ũcio wa mũri, ringa mũrĩithi rũru rũharagane. Exactly. Asanti, ngatho nyingĩ mũno mũno. Ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ tũciaragia carandũkũ, tũtikuongerera kana tũrutarute, mũtindie thayũ mũngĩrorĩma gũkumia nake Jehova Ngai amũrathime. Wangeci Winnie e mwena ũrĩa ũngĩ wa studio A, nĩwe nake ũgũtũtwara matũra-inĩ tũkorwo tũkĩmenya nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. Winnie ngona wĩ stand by nĩ.